Twagotogeria. Come on, lift up your hands, mwambie Bwana. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Wacha nione mikono yako. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Sema unafanya mambo ambayo Jesus mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Inua mikono mwambie Bwana, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Mwambie Bwana, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishi na kitu kingine. Haufananishi Amen and amen and amen. All ordained pastors, kindly proceed outside. Pastors, our all ordained pastors, thank you. Magithirio the ambure na matari ambure no the ni atugatiri. We thank God for that. Unafanya mambo. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Mwinulie Bwana mikono. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Tuseme wote, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo
Jehovah, kehoti wa monde, unene waku, ne wako gengania, turere sionte, ne koina magerera, na karoeno. Egagoteawe Wemotheru Jehovah kehoti wa monde onene waku ne wako gengania turere sionte ne kaila magerera ayo karoeno egagoteawe wimode netagotea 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 Jesu netwagotea netwagotea twakoinamerera we mutheru
Abararia moko maku kwega wera nena wotea wewa barareti iworo muno seso etwagotea twakoinamerera Amen and amen and amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuweke mikono yetu pamoja. We appreciate our God todo wa haria tukinyethie na nituthiete wega. Mwathani arogocwo. Amen. Kwa ihinda riri ngwenda tunyitithanie moko maitu na nigetha turehe our Bishop Mwangi Zakayo na nigetha athie na mbere na tutware hau hangi in the mighty name of Jesus Christ. Let us appreciate our Bishop. Appreciate our Bishop. Appreciate our Bishop. In the mighty name. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Amen. Once more, let us make a joyful noise to our God. Hallelujah. Amen and amen and amen. Hallelujah. Amen. Amen. Bwana yarogoswo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Can you celebrate God once again? Hallelujah. Celebrate God, celebrate God, celebrate God. Thank you, Jesus. I just want us to do just one chorus, a chorus. Darora kuria nyumete. Darora kuria kinyete. Ona kai model. Ona kuria terapi. Ona kai modeli. Dewe akaya maisha makwa. Oe kai modeli. Ona kuria nyumete.
mutheri Ndarore akinyete Ona Ngai mutheri Ona kuria ndirathie Ona Ngai mutheri Nimwirokeire maica makwa Owe Ngai Tuindareke ndarora haria akinyete Ona Ngai mutheri Ndarore akinyete Ona Ngai mutheri Ona kuria ndirathie Ona kuria ndirathie Ona Ngai mutheri Nimwirokeire maica makwa Owe Ngai mutheri Tuindareke Ndarora kuria akinyete Ona Ngai mutheri Ndarora haria akinyete Ona Ngai mutheri Ona kuria ndirathie Ona Ngai mutheri Nimwirokeire maica makwa Owe Ngai mutheri Matharaita manathondekwo ma kunjukirira makunjukirira no Ngai ndariareke ndarora kuria nyumite Ona Ngai mutheri Ndarora haria akinyete Ona Ngai mutheri ona kuria ndirathie Ona Ngai mutheri Nimwirokeire maica makwa Owe Ngai mutheri make a joyful noise in the presence of the Lord. Amen. Amen. Nataka sasa wewe kama wewe ni Gideon uhame katika hiyo meza huko, usalimiane hiyo ingine iko mbele yako ama nyuma yako. Usalimie tu watu wawili alafu urudi kwa kiti yako. Geithia mundu uguo no mugeithia no menye mundu ucio ritwa riake. Ujue jina yake. Ni vizuri ukajue mtu ambaye uko karibu na yeye. No coke omwire wega muno makiria kuria turathie ni kuraya. Wire kuria turathie ni kunene. Wire kuria turathie ni kuraya. Geithia mundu, geithia mundu, geithia mundu, geithia mundu. Ukiona haujahama kwa kita katika ile meza ambayo umeketi, ndugeithĩtie andũ a kũndũ kũngĩ. Amen. Nataka usalimie watu mpaka kule nyuma. Geithia mundu, geithia mundu, geithia mundu, geithia mundu. Thank you. Salimia mtu, salimia mtu, salimia mtu, salimia mtu. Thayo wa Kristo uramuikurukira Yaina thayo na mugenagwo muno Thayo wa Kristo uramuikurukira Yaina thayo na mugenagwo muno Waraine cianyu Kristo aramwira Yaina thayo na mugenagwo muno Kanitha guothe Kristo aratwira Yaina thayo na mugenagwo muno Thayo wa Kristo uramuikurukira Yaina thayo na mugenagwo muno Athuri a kanitha yo thayo wa Kristo Yaina thayo na mugenagwo muno Thayo wa Kristo uramuikurukira Yaina thayo na mugenagwo muno Thayo wa Kristo uramuikurukira Yaina thayo na mugenagwo muno
meciaine yanyu Kristo aramwira yaina thayo na mugie naguo muno gwe kanitha-ini Kristo aramwira yaina thayo na mugie naguo muno gwe mawĩra-ini Kristo aramwira yaina thayo na mugie naguo tũinainua thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra yaina thayo na mugie naguo muno thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra yaina thayo na mugie naguo muno. Thank you. Can you celebrate your neighbor? Happy priesthood. Happy church. Happy church. Happy priesthood. Happy priesthood. Happy church. Happy church. Happy priesthood. Can you celebrate God for that? Hallelujah. Thank you. Amen. Good Jesus. Now you may get it seated. Have a space of sitting. Hata wale ambao wanatuongoza hapa na hiyo kazi mmefanya leo ni a salute. May the Lord bless you. Amen. God bless you as you take your seat. Nigetha tuhote guthii na mbere na program ya muthenya wa umuthi. Tutathiite na mbere muno ni kwenda kwamba kuria gatakati-ini gaitu kana mukenete na kanondo wa umuthi wina kirathimo. Muraigua atia inyui? Ni kwega. Ni mwaraniria. Twauma ni twaraniria guku nja. Ni kaundu kari kwanyita thiini wa lesson ya mbere. Aha. Uhoro wa mutwe. Uhoro wa kiongo. Uhoro wa maitho. Na uhoro wa matu. Na uhoro wa kanua. Na uhoro wa kuithindiro. Na uhoro wa kwenyitania na kigongona. Na uhoro wa sha kuithindiro wota sha offloading about their altar becoming an altar ule neagenia aroya guoko iguru akanjira kugura broti ciringi 200. That is powerful. No tiga gwiciragia muthuri eciragia na mutwe nake mutumia eciragia na ki na ngoro nake muthuri rwe ki au atumia muratotindika muno no priest gwake no bataire gukorwo ekigongona ati na watumia mateithia athuri kuriha thitima atiki na biro cia tokeni na ndu atumia marerariria matige kuriha thitima magurage nyanya aca we hau tutiko uria guthomithanagia mutina mwira correct hau augire murihage biro no thitima tu. Can you celebrate God for that? That was a session of wisdom. Imekuwa ni wakati ambao umekuwa wa muhimu sana, a session of wisdom. Na turathoma twita kanitha na ndigumwira wega tondu njigua maundu maria Ngai anjiraga ngaigua me mafio na megwikika. The next meeting that we'll do tugoka na our boys nigetha nao tuikarania nao o baba gaikara na kana gaka hau gaka he ndetiguo nigetha nao tukihote gukimonithia gutuika thuri tondu muthuri mutiukirungagwo eki ithe mutirungagwo e munini no mwende tuthondeke githomo ta kiu chairman sio ni sawa tukithondeka githomo kiroka ha tukitwariria nginya the boy shout tukitumwaririe ni tondu nio tugatigira kanitha uyu rucio na nio magakome ma chairman nio makaruga makanitha-ini na nio magakoma mari athinjiri nyambe njoe kanya gaka njokie ngatho kuri inyuothe mwita the Gideons ni tondu ona wagwitikira ritana riu ria kurugama ngamwitana mugetikira guka ringi thiaga tu ndathie metha-ini ya munene my archbishop akanjira maundu maria mothe kwenda turore twita kanitha na tuthondeke mwanyona kana mwaigua ngiaria maundu mangi uge wakwa ni ndiurutaga haria ndiritaga kanya kandeto
haria niho thiaga ngaheo ndeto na ngahiguithio na maundu ta mama magikika tukorwo tubangite kiria gigutuma ndimucokeria ngatho ni tondu ona no tuke kuri inywe murege but availability yanyu na commitment even financially mutikana thine Ngai aromutongia mwathani arogocwo nauga mutigathine no Ngai amutongie muno na Ngai muthenya wa umuthi akwetu another level of standard kundu egukwambararia makiria na ogwo turathi tugituikaga smart mitwe na ogwo tugutuika smart mihumbere na ogwo tugutuika smart mikire-ini ya maundu kanitha uyu ngwirire wega muno ni ukuonaniririo mwaka uroka gutire kanitha ungi andu magakorwo makiuria murango wiha ni kanitha wa priesthood. Tunajivunia kuwa wana priesthood. Wewe unajivunia kuwa wa priesthood na no tugwika magongona maria mangi mothe megukorwo makibatarania na session icio urona twina cio haha itiukite tu o kundu kumwe turajirie na Deborahs turoka turagia na githomo kirari kiega muno again turoka turagia na thinjiri turagia na githomo kirari kiega muno about ordinances uhoro wa kuruta magongona na haria muthinjiri abataire kuruta tondu kwi murutire wa priesthood uri otabataire guthi kutukania na nigetha gukorwo na onda na riu muthe twina Gideons next we are doing with the youth na twarikia ogwo no tugukorwo nginya na Sunday school maundu macio mothe no nginya tumeke tondu kanitha it is a family thing ni kuma mutumia muthuri ni kuma muthuri mutumia na ciana nigetha igatuika family na nigwenda tu gatagata-ini kanyu tondu nyenda kwaria tondu wona ndarugamia baba haha he maundu itari hota gucoka kwaria ona toima hatu acoka branches citu mutikareke mwaki uhore mwathani arogocwo mutikareke mwaki uwike atia uhore no uru muno gukorwo tari na kigongona na ngikorwo wina kigongona uratu ati priesthood ya hau uthomaga niho thiiri gutigire ni wathondeka gikigongona kirumu kingita muthuri ungioke onake muguciriria nigetha ingire kanitha kahinda kangi tugicoka haha nijo tukakona ihinda rigakorwo ririega muno ona gwituika my archbishop aranjirire kwi hindi arona kanitha uyu tugithie gwika micemanio nja toruni aranjirire wega muno makiria I remember Papa uliniambia kwamba ni organize kitu ya washungaji tuwapeleke mahali kwa hotel waende wake wewe igwona manajeria kugateru maugiriria omuthe twe Gideons ati mubange omuthe no igwona mwanjukirira Papa aliniambia kwamba tupange mahali tuende tuketi outside the premises of the church tuende tukae pale tucoke twethe andu aria nao mataraga thinjiri nigetha tuthi tukiongagirira ugi the hauti hega the kauti kan igwo tigwo kanitha wakagwo the kanitha turagiaka undu ucio ni mwega we ni urona uri wega undu ucio ona Gideon ithu tugithia handu tuikare handu tugie na bonfire are you getting tuende tukae mahali hivi tukue na bonfire rikori haria na ithu twi haha na no kwaria turaria tukigie na kesha yako ina tukiinaga uguo tukirute kana ni tukiinaga no wona tuikarite uguo twi Gideon twigicigirira no kuina turaina ithu wake na presence ya Ngai hau ona nigetha tukimenya mundu ungigitongoria rwimbo na tumenye mgambo waku ni uriku kana we wa tena kana we wa base kaundu kau ni kega tutatengeneza mambo ile yote ambayo itafanya kanisa ionekane ya kwamba iko imara. That is what we are planning. We are going to see that the church stand and shine. Kanitha urugame no twike wa gushine no horo cio kurwe mwega. Riu ni tukwenda kuingira session ingi tondu ugi uthiaga na mbere ukiongagirirwo na wongererwo nigetha mundu nake uria wawe ukamuteithie na twina our papa Dagitari Archbishop JJ Gitahi uria andu aingi mana benefit kuri we magatahia uge hari we mana ingira mitambo-ini ya radio makamuthikiriria na ingi magoka riria mamuona magakena makaugaga niwe wandeithirie hindi ria wakiririe ukiaria thiini wa radio nguthikiriirie ogwo gwagithioro ogwo nginya na mabururi ma kuraya makaigwa ni mekwenda ugi uyu wake hingukorwo mirango akaumagara mabururi mothe maingi ma Kenya mabururi wanja mabururi manja agathie kuo watwarite ohoro wa ugi na hindi ria twagia na kanya gaka ndiramwirire riu no nginya oke atwaririe na ithue riu tumuiguira haria turi ni atuhunjagiria muno na ni aranjiraga tuturaga na ithue ndiramwira aca muthe turakubatara uke otwaririe no turute kwi hindi utuhunjagiria umuthe uke oturute no twaririe ni mwendete Archbishop ni mwendete Dagitari JJ Gitahi ni mwendete our papa na nginyaga makinya make nigetha nani ona ni ngathie kuga thiaga tau ni ndimuhete rutha hamwe na ofisi ya bishop
tuketekeria kibishop witu ambe acere hanini nikiona turathie tukimuthondeka goguo riu muthia gukite ekijeshi na riu muthenya wa Thursday ithuothe twe moko twerekerie baba witu tondu ni akaingira ndege aumagarite oguthi gutwara ugi bururi wa kuraya. Can we celebrate our father? Can you celebrate him? Maguta macio ni makaumagara muthenya wa Thursday na ngakorwa hau. Alex, ujue hiyo siku mambo ya ofisi sina. Hiyo siku ujue tutaenda mpaka airport, lazima nipeleke baba ithe mundu agitwaraga ithe ni ngakorwa hau. Daddy njue ndwenda gugu no ngakorwa hau ngumagaritie nginya hau ndigire no waingira ndege nigetha na ni njuge ndege yo yathie he rwimbo tugaga wega muno makiria ati kana gaturaga garuthagiriria ndege yathie gakauga atiriri baba ni akandehera ki ni akandehera mugate riu nawe ngakira nduthiririe ndege yathie njuge yacoka ni akagira tuthie nake thito wega uguo. Celebrate our papa, we love you, tunakupenda sana na wathie bururi-ini ucio kwina ndungata nyingi muno makiria ona kuno ko Pastor Irene yari na ndungata ingi nyingi wakinya ku ugakinya ngeithi citu twahota kwaga handu tugukutumira twita Gideons tugutumira haha agathie na ngeithi citu githi njega athie uge kanitha-ini wa priesthood Gideon ni mageithania na riu na gitio kinene ni tondu tukwenda kuigua uge wake munjitikirie ndarora thaa ciakwa munjitikirie tu tutigeke undu ungi wothe tutikagĩa na presentation ira turari nacio no turugame na maguru maitu na iguru for the honor of our papa, our daddy, nigetha tumwashe in as he come and speak to us to educate our mind. Now help me to welcome our papa Daktari Archbishop JJ Gitahi. Karibu sana papa, tupigie makofi mazuri anapokuja. Thank you daddy. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Itikira ku Nairu. Ndemukenu ni kuona thuri umuthi me mwena wa praise team ngakena muno marangi me hau. Nego appreciate our all musicians and guitarists, all the team that has made us happy today. God bless you so much. Cameraman, thank you so much for the work you are doing. Negwenda gucokia ngatho cia mwanya muno muno kuri my Lord Bishop Mwangi Wanjiru ni undu wa wira uria urutete. I think umuthi kana hihi na hindi we ngituokite hindi ya Diboras ni uratuma ndakinya guku ngona ta ndi kundu kungi ni ngurikitwo kana guku nikuo na ndacoka ndariga hindi ya Diboras ndakorire gitambaya haria njangirigwo kana no kuo na ndiigite kuona thuri makiria matano hamwe leo ni thuri icio ndamenya anga nikuo na agatikuo no ndakuona ndamenya nikuo na ni ngatho nyingi muno. I salute you, I salute your wife, your family ni undu wa gukorwo ati ni matuigeire we wina thayo na ukahota gukua kanitha na ithuothe hamwe uri muthikabu witu. Ngoya Ngai akumenyerere na kurathimire indo ciaku na andu aku na ningi kurathimwo ni nyondo iria wongire kurathimwo ni ndere waumire. May God bless you and may you live long. Asante. I know we have ladies wa Diboras hapa na kwaja nio maretikia muno gukira Gideons. Ginya nio marauga imeni nene na ndari gwatiriri ithuĩ nĩ tuokĩte gĩthomo kĩao twarĩ kuo twarĩ kuo basi haha nĩ harĩa hakĩragwo ndĩ arũrũ. Thank you Diboras, may God bless you much for coming. Thank you our clergy, our reverends, pastors, evangelists, prophets, apostles. Ngai amurathime muno
nĩ gwĩtĩkĩra gũka na rĩtana rĩrĩ mwĩtĩtwo nĩ wabici ya bishopu nĩgetha tũgĩe na mweke ta ũyũ. Na ningĩ njokia ngatho kũrĩ senator nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra kĩoneki gĩkĩ matukũ maingĩ, ona kwĩhotha, ona gũka nginya mũcemanio wa athuri, na ngakena mũno nĩ maũndũ marĩa mari ũmũthĩ, ũhoro wa thitima na wamba kũnjeherera. Na I thank you very much for your emotional and spiritual support. Thank you. My friend Mama Shiro, ukisikia naita mtu my friend, unajua hiyo jina yake kwangu, na mimi ni rafiki yake na ni rafiki yangu. Nimefurahi sana na nigenaita muno niwe gutwika mutumia rĩrĩa tweka coordination rĩrĩa mbere ona tũgĩkũhĩtithia mĩhĩtwa nĩ warigagwo nĩ kiukuga, but look now ũũ nĩguo ndakwĩrire na nĩ wega mũno maguta mau twaitĩrĩirie wĩ mũira nĩ ũmanyitĩrĩire nginya haha. Ngai nĩ akũmenyagĩrĩre mũno hingo ciothe na agũteithĩrĩrie kũrũa mbara ciothe, ũkare wĩ mami mwega gwĩ twana tũrĩa Ngai akũhete na karĩa kangĩ Ngai akũheire na rĩu ningĩ tũtũ tũngĩ. So we family nene rĩu, koguo Ngai akũhe ngoro nene na ina hinya mũingĩ ũthiĩ na mbere kutembea. You be seated, mami. Thank you. Ũmũthĩ niĩ nĩ ndĩrageretie kwaria na my Lord Bishop ihinda rĩrĩ, na njuge wega biũ, he mũndũ wehithĩirwo nĩ Ngai akaumagĩrĩrwo o rĩmwe na akerwo ũrĩa gwĩka. Tondũ he mũndũ wetagwo Jehu thĩinĩ wa Biblia, na Jehu nĩ ecirĩtie kweherera wĩra, no nĩ harĩ wĩra atigĩtie kũruta, tondũ ndangĩarĩkire akue family ya Ahabu muoyo kana ĩrũgamĩte, na mũndũ ũcio atigarĩte tu nĩ ũndũ wa kũũraga. Nĩ kũrĩ mũnabii wĩtagwo Elisha, Ngai ndangĩamuoire ambate na mũrĩta Elija, atamũrĩte mũthamaki na mũnabii thutha arĩa marĩ magoka thutha wake. Rĩu niĩ nĩ ndorete ũguo ngakora handa andũ tacio ta mathiaga magatuĩkanie. Tondũ Elisha wanted to go, no arerwo mbocoke na njĩra ĩyo. I mean Elija nĩgetha akatua Elisha mũnabii na agatũma kũgĩa na Jehu. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twarĩ gĩthomo kĩa Mahiga Gĩthũrai crusade, nĩ nderĩte my Lord Bishop nĩ areke njũke ũguo horerete nyone ũrĩa Ngai areka, na tondũ mũmwe ndaragia mũno na ndakararagia, anjĩrire na ngĩikara njũĩ nĩ sawa. No tũgĩtua kũthiĩ kwanjia gũthiĩ akĩnjĩra, na rĩu harĩa twagĩkinya egũya na worship hagĩ na presentation nawe ũcoke ũrũgame, warĩkia nĩrĩo nani ngũka ngĩke deliverance. Ngĩmũria ndarũgama atĩ nawe ũrũgame, ndarũgama njĩke atĩa? We warũgama harĩa ũkũrĩkĩria rĩ nĩho ngũrũgamĩra njĩke deliverance na njĩke otakola. That's why I became the preacher crusade. Na the same thing umuthi, I thought I am coming to sit and watch, and I wanted to just relax there. Na joke ndaikara hanini nyume ngerorere ũhoro wa maharĩria maya membere itũ ma World Cup maroka na hinya mũnene mũno gũtũtungatĩra mũno athuri andũ mone hakũnyihia hwaĩ. Rĩu ningĩ ndawacoka kũria Bishop akĩnjĩra atĩ twĩna Dr. Sharago na niĩ nĩ ndendete mũno oke na twaria na Bishop ũhoro ũcio agĩtĩkĩra tũmwĩte. And I love the way Ngai atũmĩte ũtongoria wa kanitha ũyũ witũ ũkorwo wĩ mwega, gũkorwo na Bishop mwega, na gũkorwo na Bishop wendete ithe, na gũkorwo na baba wendete mũriũ na andũ mendaine. We are building this church on a foundation of love and unity, consultation and discussion. Hakuna kuruka ruka. Pia mimi
nina consult. Sinasikia? Ona rĩrĩa tũtũire na arĩa othe twanakorwo nao. Even my wife can tell you, mimi sikuangi na final words. First of all, I ask, I cannot respond, no the gome, gokira rũciũ. And I have seen our Bishop Mwangi Wanjiru is a man of consultation. And I'm loving that. Rĩu niĩ ngũkaga hanini ndacoka ndakora atĩ nĩ speaker after Dr. Sharago. Ndarigwo atĩrĩrĩ, tondũ nĩ hagĩkinyĩte hĩndĩ ĩmwe ngĩinũke mũtigwo rĩ, rĩu mũngĩhana atĩa itarĩ kuo? Ingĩhana atĩa niĩ mũtarĩ kuo? Suppose ndĩrĩ tũtirĩ na inyuĩ, ingĩhana atĩa ingĩkorwo ha? Siningekuwa lonely, siningekuwa lost, siningekuwa sick, siningekuwa kuzeeka. Mimi na miss kama ndiratua tanjumite ta itari ho ngamu miss riu uria muhana itari ho uria muraigua itari kuo ingiraigua kiundu nako no riu rigithe mutia kiona ni mwaruire bara njuke na ningekorwo hamwe na inyui simutazidi kuniombea na wekwe guoko gwaku iguru guo tu wamukire ngatho ciakwa ni wendo ura munyendete naguo Ngai arorathimaga wendo wanyu atume mwendagwo atume mutugagwo atume mumisagwo mwikirage urugari haria mwathie muninage heho muingatage uru mukuage gikeno in Jesus name. Thank you. Nigoda gushokia ngatho ringi kuri Bishop nundu wa gwitikira co-host Dr. Sharago. Dr. Sharago is my friend na my senior. Tondu ni na brother yake twitagwo Gitahi nike kukaga Garana wakwa ni brother yake munini and a very rich fellow, a very big businessman twitagwo Sharago na muthuri uyu uma haha niwe munene witu na ni mundu twitigirite muno ithuere na ucio senator ni ucio ngionake na nawe ni tumwitigirite like now Sharago no ende guka no kone iguire muru wa nyine guku ndangikinya eri eno ona ni andu ara maugaga ndiguthi hau muru wa maitu eho ana muogopa na sikuwa ni mbaya ni mzee wa heshima vile mmemwona na ni mwalimu by profession na mtu wa kiwango cha juu kwa elimu ni mwalimu wa psychology na ni mwalimu wa theology miaka mingi na ni mwalimu wa kawaida githomo gituthomaga formal education na ni ndagitari in medicine ni holder wa PhD degree thiini wa maundu maya ma guthoma theology na maundu ma sociology and all that other fractions of education that he has done. Kogwo muthi ni mogera munyaka Gideon kwaririo no one of the men that are learned in this land. Learned men, one of the learned men. Na muthuri ucio nie ni andu ni anyitiriire matuko maingi muno kuma riterembere igongona ria kwa atendire kana nyambe njuge hau kabere kana njuge hau thutha 1996 ni ari event yakwa MC so tumetembea na yeye utale 96 1996 na akikuwa ametufunza Timoru ni mwalimu mwega muno rira ndaumire Nyandarua ndina ma stress mathina mara tware namo nikyo ndimwiraga ria matathomete handu getigire gucoka cukuru no ucoke cukuru any time. I did it when my children are doing, but let me tell you tondare muinjilisti ihinda ria miaka kuma kindu 1986 de mwana kwa miaka 3 when I started fighting the war I had a good Kiswahili language. I had the best Kiswahili na ndathi muranga na gikuyuini na atia ne goka Nairobi ngihura Githwairi muno kuma hau ndaingira maredio-ini time yakwa ya gutwika mwega thini wa Githungu ndiahotete na kuutene but when I came to Githurai ngikora Dr. Sharago ena kirathi ya guthomithia andu kifaranja oyo urona hana mu faranja na mwalimu wa Githungu
Can you imagine ngigira githura iga kioski ana na kanyamu ka fitinyo uguo na ithathatũ uguo toiganagĩra ruto kindu ana muthenya na huto twamenyithagirio guthomithio horo wa adjectives na uririkane na noun at the animal herbs. Oh, sorry. Oh, pronouns. And we should know what to do. So I am so happy for Koro Bishop Mwangi dedete ado na dedete heo ciare age mutigia korona muthuri tocio nitukoretwo na hujia ingi muno ona bishop na tuganite na bishop maingi muno ona thutha na mbere ado so mean ado kuguciriria tu ado matangihingurira ado akimirango lakini the pride we have, and I think mama kipata wakati ule atapata tawaambia mimi am a man of people, I love people, I live about people, I think people deaga ado ganyua ado gathomana ado garia kwa ni ado everything tondu mamidare muhiku na tutiare becha ndare muthini twari ado akuharajwa, but people ado aria doganite now they have shown me the greatness, and so we are happy Mama Shiro na Bishop Wokorot still is another couple ihanota idui that your doors are open to have any, though the costs of living with them is high. Kwenda andu muno ni kuri thina tondu ni guthinagia rimwe nginya ngorie ngaika no gwendete when people are just on you, hitting you everything, speaking about you and all that. No ngai ni atomaga undu othe ohote gukinyaniririo ni aria endete. So thank you very much my bishop. Wetekira na wetekira na wetekira tuthi uguo. We invite even ahujiana aja ona Tanzania na tutukani uguo na ithui hau gatagati twitho bochani, and it will be great. I want to appreciate you again tondu tukore tuna hita ringi kwaririo uguo mbere ya andu. The way the mind ira wahuthirie kubanga kiongano kana kio crusade ya Githurai, it was on a higher thinking and a higher revelation and a higher fear of God. The combination you had, praise timushito ciothe cia guko ciana kucia kwa mere ciako gatakate ine kaona me so powerful ni wagirite mwanake wiho wabatira hau iguru akihua karubeta na tondionete akiabata ndakoretwo ndo wa kunogerera uguo nyina mitio thiu ndarago bible-ini uguo toni wajira nini guhunjia ngeigua karubeta kagamba ngirikana maduko mauga kati marigiriri ni karubeta ni gakahuho he gecira kaga kare kakahuho ndi Githurai ngeigua ngirora nawe wari kigongona iguru ngimenya mwathi gwita ngai mwe hau iguru mutahariirie tuthie ngirora shiko ule wa praise team ya Kamutini na ule msichana mrefu mwingine ngiona matiroyo marugi hau giroga gete kimwe ndore niki kirathi na mbere. I found that young man a real worshipper, and I found the love he was with and what he did. After a minute jamaa mwingine mtumishi mpole kabisa asio na mkono wake mmoja, Solomon Mkumbwa, nikamwona tena amepanda pale kwa gazi na bedi lake lile. Nikaona tu alipokamata hiki kidunde nikasikia moves zinashuka, nikashindwa kale haya. Walipoondoka tu nikaona praise team nao wamerudi makimama kiuga kiudu na thaisi ndirageria gukiririkana gikarema mauga kaga nimepita katikati yao ni kinya ndi mucine ndanyitwo ni kiudu kiuga gani katikati. Did you love that song? Kamutini praise team did good. That was especially that song na education nitakuja Kamutini ningeomba tu anifanyie hiyo kidogo tu ilinimbeba yote. And I looked how the church is taking a good dimension. As a father, I see what you are doing and the way you are preparing this church. I can say 100 years after my death, the church will be stronger. Muthuri mutongoria ona president yakoro kiuria miaka igana ndakua itari kuori ni ngaririkano
But you people, clergy, bishop, the love you have to the mothers, to Gideons, and that you are showing me. Ona riria ngakoro mweno cio wathirwo ni ngakoro ndi mukenu muno na inyu mukanjika wega muno riria ingigakoro itari kwendera rihoro wa miaka 60 wiroka riria Bishop Mwangi agakorwo akihuruka kwehera thi ino mukamuthika ta mutheru as a saint, msimuzike yeye kama mtu changa ama mtu wa kawaida ama mfanya biashara, afanywe kama saint. Najua vile watakatifu uzikwa sio hivyo aingine, na uguo niguo gukwagirira na ni handu hagakinya kanitha witu to no gutwambararia muno ndirerirwo ni mundu na ndikwenda kwandira raini. The discussions out there is that this church is coming in a very heavy way. Twatigia kwa kama thibitari na mashukuru. Na to make sure na tugatire itwa gutire kuthi kwa ngata. They must be, you know, we'll take this church where the saints are made. Dramura korea atheru aremetagwo saints. Na githogo kigimetagwo mataya. Si ni kweli hapa? Mataya. We'll have martyrs from this church. Hata wale wasichana watakuja siku moja, bishop ukiwa hivyo. Na mimi nikiwa mzee nikuwe sikuji kanisa, lakini si kukufa, si mgonjwa. Kwa ile tu agoko makamurwo ni Ngai, maciaro meamurire na tia Catholic na timehetwa no matue ni edikahika. I'll be a saint till death. We'll get there. God is bringing the bread heavily and heavier than ever before to the people who are becoming to be the future martyrs in the church of the Lord. So I'm happy. I am excited to address that. Natodo, you know, Ogo Bishop Pamwera, I'm flying away on Thursday for about 3 weeks. Na muthuri agithini ndaka gutika gutomodo tore tugikorwo muci. Tore tukienda kana muno. Ni ati this church is never alone. When Bishop Mwangi is there, the church is not alone. And I tell you again and again, now and later, know that when Bishop Mwangi is there, I am there. And I'm with you. Whenever he's with you, I'm with you. So, musikwe na mambo makufikiria baba atarudi nini. Nema nikore na bara na kuuriera ine ira ikanirio ni America na maciaga mararwa na kuitha wa Eriki na andu a Irani. Ithe wa Eriki ne raikie kuria ithe wa Eriki President Trump no wetu ithe wa Eriki. Ithe wa Eriki no raikia ciake igathina gukuna na guku indo icio irekanirio tugakihoya Ngai tugitirwo njira-ine icio. Remwe njira cia ndege ne iraraiha muno. It is not shorter than we used to do. No ndo aguthiururuka kundu kuingi, but I know God will take me there and bring me back here. Kwa hivyo mimi nawaomba tu muendelee kumpenda bishop wetu, kumshikilia, kuobey, kuchukua instructions. Don't take anything for granted. Na ndugathake na maundu marema mundu ahuthagia wahota gukanyarara undu ugakunyarira. Mundu ura wihitie ni atuirwo mehia make, niguo Biblia yugaga. Na kiora mwega atuirwo na wega wake. Na kiora we mwega angigirirwo mauru ni girirwo igenyo amuigirire makona ruo. Ni ngwari ohoro cio ndugamite maguru-ini ma President William Samoei Ruto korwa ndetikirire maigirire Gachagua ndeto iria ciothe mamuigirire bururi ungire na thayo, ona kenda ngitego Kasongo ndangitego marito mau mothe. No rira makirire makiona meke mundu uru na muigire mahia atehitira makimu impeach, aumire na thayo wao, aumire na gikeno kiao. Ungigathi handu gutharia thayo ni ugakua uru waguo. Ungikaingata mundu wina mehia, ungikaingata mundu mwehia, Ngai ni agakurathima na umonithie mehia make erire. No ungigokerera mundu utekite uguo ni ukona uguo gwaku. Ungikona kairitu kena ihu ndukanaria muno akone uri kairitu kahota gukokana mahatha. Toro kwe marhome mato maiguaga githomo nginya gitauma kiao. Kwe daimono cigua githomo gitauma kiacio. Menyagirira maundu macio muno. So I urge you again, elders, Gideons, support our bishop kabisa. He has a lot of work to do. Na niakejehithagira muno we agakenegereria wira na niagikaga wega kwaja niweka wega muno gethima gitigakehwe. But we all want to support you and to support your vision. And oria dagitare ugire haha, I will live long when I see our people are supporting what you are doing, and all churches are seeing you.
negwitikia time is coming rira kamutini gukorwo na andu angi aingi na rira gukorwo na hunjia angi nigetha tuhote guthiruka makanitha maitu nginya turukana twi nawe na tukionaga andu acio angi. Also during the day Ngai agwitiririe maguta nindakuria ni ugathie kure guothe ndanathi na ni uhituke na you knew very well ati mwenaini wa kuhoro wa international ministries was cancelled by some spirits na wachawi wa kiroho, and I was sure I'll not try again. I didn't have that love. Hata hii ilinifikia tu na ilifika tu na sijui iliotoka aje na ilienda aje. Mimi hata sijui visa ilipatikana aje. Hiyo mweni anaweza jua zaidi. Na jamaa mwingine anaitwa Kinyati walinituma kwa muhidi mwingine hapo tu. Hata I was so ignorant. Ona indo ikitire chugo dikoragwo gorio birth certificate ka dad nayo 1970 dimenya kana indo hiyo. I didn't want to hear about that, but let me tell you, Ngai ucio ore wajerire waduta thibitari akorwo bara ni maguta njitiririe ndirabatara andu ndirero maguta o uguo no uguo nani uranjirire ningi ni ugathie airport no ni nie ngagutwara na kira senator tiwe nini. I know why, and I tell you, digushiria nitugukorwo na ihinda inene riaku gukorwo tutagutwarite airport. Na riu nie ndathie ni ngacoka na invitation ciaku na andu mekobanga micemanio yaku UK, and you will just go, and you will go. No reke hage akwa giaku gia guthie ni ihi we no gugithie no na kwa kanitha kanitha judisi tutashikilia, si tutashikilia kila mahali. Lazima aonje hiyo mafuta ananiombea kuhusu. Ametembea tena na tena, lakini kwa hatua zake na biashara zake, lakini ya mission, escorting him in the name of a missionary. Adia hujie mweri mweja one challenges cia andu aitu ahoere andu aitu mundu no wa deliverance eke andu deliverance amarute daimono amere ora Ngai aroiga mweri umwe tu andu America na UK na kuthuru. Hear your voice, and I know soon you'll be going there. God bless you. God bless you, Bishop. From there ndahuthere hinda riu riri hinda ria komo appreciate jeke ijarie wanini Bishop ndamwira umuthi areke jikare thera jirire wendetanite kihunjio. And you know ndiwe mama Shiro ndeke nyambe ngusariuti muno okorwo ni hota gwikara na muthuri uria fio because he's a man of few words and he's a man of orders and instructions. Na nikio ndiretekia even ahujia re magereire rungu rwake kamuteini tukamamura. You are good people and you are so disciplined. So disciplined. Nikugeria ona inywere. Nega na mauga kweli nikugeria nikuyomia nyonia yogwo. Yes. Yes. Nawe gogwo mwikite ogwo ndiramenya kana Sofini arona uria agoumara na Charles. Nyinyi mnasemanga ni kwenyu tu. Haya. Huku ni kuzuri. Kukatia na kuria. I thank God. I thank God you are a good teacher. Na inyu athikiriria amwarimu ucio muthikiriirie. He has made you good. You are very disciplined people. Mary, Reverend, rira twokaga gukwamura, you could not know one day no get to Reverend Mary. You could not. Even your mother didn't know about that. But look, kuma rira twatiganire nawe na roho ya we muinjilisti. Sasa uko hapo kwa Reverend. Mwarimu ucio muru pio wako hadorire guko tideka kamuteini. Mwarimu ucio muru ne otomete twekio. Mamu anyura wago chamura guko neka kuo guthunuka ne otomete twekio. Judy karoho urugamete. Judy ni murata wako miaka mingi, more than 15 years. Na ninamjua. Wa kwanza ni mtu wa furaha nyingi sana. Ni mtu endete adothe na gutheka. Na ni mundu wendete Ngai. Niona hindi yothe itoe no tuke muhunjia ndaki wi ena kiheo kio na fito na kuria twari ana twanyuaga no warathagira andu
Now Judy, sasa ulikamatwa na mwalimu mzuri. Si umekamatwa vizuri? Si sasa wewe ni pastor? Amefanya vizuri? Hebu kujeni hapa kitoko, tembeeni hapa. Kamau. Nomenya Kamau. Wewe akiagirira ukoro gikururia andu gikagia rui. To wina hinya mwiri wike mukora kingeita andu. Ukinyita mundu ukuruta nginya safina kila kindu. No tarora kimukora kiu. Handu hako ya andu kiraia kwa ngoma. Andu gikirehaga kwa Ngai. Kiragutha. Gikanyita mashaitani magithurai. Makarekereria andu uka. Piga hapa, ukakairitu kwa kuja my friend. Me haujesho. Watu wa Kamutini hawa. Watu wametoka Kamutini branch. Kujeni hapa. Kabisa. Ndera kumuheka wira kahuthu muno. Rigi mutari mweka. Ndiramuona oguo. Na mwaria ndari in charge ya kuitiriria hujia maguta. Kishuguru makinene ni ara ndaitiririe. Kumuruta. Na mugikoro moko-ini ma mundu umutwite inyu muhana kikosi cha jeshi. Ati you are moving, no joke, no absenteeism, no pretense, no vita. Hakuna vita, hakuna metakota kiwaru, hakuna wivu, manyongo nini. Mumekuwa watu mmefuata ile kitu mmefundishwa. Na si miaka mingi. Godoko mwiroka utukamwe. Kiu monetio ni muthuri uria very strict. Na mundu tari itheru, no tari ciugo nyingi. Nikio kimutumite mwihumbi u. Tha ici the othe ni o inyue mwiguku. Ici kamera iriera-ini riu. Hundreds of people watching you because of this man. The man who obeyed God. The man utari uiru. To maguta maria mukirire ni angimaima inyuothe. No kire Ngai akimwihe roho wakwa. Ndire mundu ni ndaga guitiriria maguta. Guku andu gukorwa mamwire kuria hujia ri matari guku umumire Kikuyu. Na gioka guku na gioka na indo cia matega. Na kiugerero kurathimwo tu. Ndire ndamuona ringi. Hari ugo umite na guku Kirigiti. Tukimuitiria maguta tukimuhumba guo ndire ndamuona ringi. Tondu nie hana Samueli. Ndakuwa ruhia. Ruhira wa ruhia agiri rute uria Ngai auga. No ni kuri andu regaga na ruhia ru akaima andu amwe. Bishop amekubali kuwapaka hata wale wamepaka mafuta nyuma hii. Amefanya ordination. Amekubali kujenga timu ya kanisa. Thogai na mbere. Mweke uria mugika. Kithima giki giture. Tondu kiari kia Ibrahimu giguka kwa Jakubu na kithima kiu kiari gitikora. Ati na kithima gitikahwa na gitikaga na nyumba yake ndikaga gituge gya gucuria na nyumba yo ndigathengio tawa tauga yugu nyumba yo ndigathengio tawa na ndikaga gituge gya gucuria ugai amen. Priesthood is not me. Priesthood is not bishop. Priesthood is an altar. God spoke to me. I know most of you nemuri hesha unafi na nemuigu akaiki. God spoke to me about this, but I didn't know haria gakorera na ngoro ni ndoro ni hinya kana ni ndathi undu ini ungi. Where will be the church? I have tried much. I have preached. I have trained very many people. Andu dana itiriria maguta na makiria magiri imwe kuma rada njire guitiriria andu maguta. But look, nobody was there kunyitirira kioneki giki until the man of the day came, and he came. And he is here. And the church is here. Na Jesu nero lile Petro akiuga haha ne gaka kanitha na mirango ya kwa ngoma kautoria. Nyitirira i bishop. Hii kanisa hakuna shetani, hakuna online, hakuna micheneneko, hakuna mashai, hakuna kitu itatigiza hii kanisa. Nderorera huria ngi ahunjia itu matare Kamutini, wherever you are na guku. Watch this. Adwana Ikuru na kona Nyeri na Rurai, a team of about 20, almost 15 people. No one is fighting the other. No one. And these people, the mara who joke you when Nairobi kumigomera papa almost petire mini agakodotale na kanisa no regulate constituency na Kawagware. Na watu wa Kangora wanaitana kwanza bishop. Na hiyo itafanyika
na nyinyi mmeamua hiyo. We have done, and I have done so much kwa jira kithomo giki kana kanitha uyu mithiki kuma 2003. I have built a foundation nikio mwagorire. I have fought battles. America no turaga jukua pulpiti ya hiro ni miri de mwede Jeremani na 2017 akihurira thimu kejerera guka kurathimu na kigongona kiu nio ibara iria nduwite kuma Simba ginya haha kanitha uyu gakorwo andu mathia makandiga magacoka ngi magathi fiu no nie ndire ndathi. And this is a question, why ni itari ndathi rira ngikurathio? I would have gone too if I was not called. Yeah, na kone ndathi ya mungiokire ko na ni mwe ndigathi na ni mwe kanitha ndugathi. Hindira mwamenyire na mwanyonaga na kuu mbere ndiari mutunguo ndiari munoruo ndiari mweru ndiratunguhire ni kuongererwo Bishop Mwangi wa Njiro ndirongerera kiro ndirongererwo ira ndirongererwo heiti mimi na kiaranyongerera riu ri ingiciara kana kamwe nako kahike gaciare twiri tuhike tuciare twiri makihika ni aria gatano family ni andu 50. Sasa angalieni mimi niko hapa, angalia mko wangapi na watoto yato nyine tushosho tado na nyumu tushosho riu ri Bishop ni ajiarite na nyumu muciare aria kau komo ngimo guciara gaciare kange tugikinya 2040 tugakorwo kanitha uyu witu rigainie county ciothe cia Nairobi kwena kanitha 2020 na nja ya bururi. The time has come. Kigongona kiria ndatuire ndiragira na huragirwo na njambagirio kiria kana tumanyitwo kana tumadwikanie moro hindi ya bara thutha cithura no tuko ngicaria mundu ngituika bishop wakwa ni ndororire thino ngietha a father. I ginya risk my life to have a spiritual father and I didn't get until God used somebody very far away from Kenya, Dr. Myles Munro, ura watumire ndimurumagirire akuira ta joy ndirigire tukanana ura wa ndatho mandathikiri mafuku make ndandika ndandigwa video ciake ndamwirora na mundu ngitagwa Orisenja for Nigeria. They became my mentors far away from me, and when I would meet with Dr. Myles Munro okire Kenya na ndari America ngicoka ngikora ni acoka athie na agwa na ndege yake na akua. Now I am here to tell you, Mkirimaini Bishop ni hari mundu witagwo Ibrahimu magicamania nao na muthirizi Ngai wetagwo Melkisedeki. Melkisedeki ari muthirizi Ngai na matugana na Ibrahimu. No Melkisedeki uyu uri uria wahiro itaithi na Ibrahimu ri maandiko mauga ati mundu ucio turaga irimaini na ndari na aciari na ndari andu ao. Ucio ne nie riu nie ndiri aciari na ndiri andu aitu spiritually ngigwa, but I'm here as Melkisedeki. Gwenda mugere haria inyuothe oguo Bishop no gwenda ona tugatinde ogiukira ite kiu kima giakwa no kehere Pastor Charles ndenda mugere hau no korwo mutire mweka ou nino ti ordination ni githomo kia rumene kuri kindirarikia ndenda muthi ho mugeithie muthuri ucio o kugeithia andu kamwira maundu manene o kumwira thengiu ni gutuika baba oguo tu tondu taruka mai hanini maithe ni mariganagira nie ni ndiciana gwakwa na mame haria na ningi ni mundu ni ariganagira na tondu ringi andu ni mariganagirwo. I want to remind you, discipline na gigukoma ana gukoma nginya ukaigua tutagokira rucio kana tutagacoka kanitheo ukaigua itigwo muhunjia ukaigua nginya na ngoma na cio te muhonoku ikona tariki kiu ndigathi kuu kari we Ngai riu ndenda thio mwire hau ndi omwe ware wathutire undu we ni ekumenya ni uriku ya mwire uguo wakoneka undu kamwika mimi ni yule no thie hau mugeithie tupatieni muziki kidogo tu hapa, muziki tu kidogo tu tuende hiyo kitu usikae bali na vyombo vyenyu andu aithro dimenyaga ni kuma kwa magithie metho fari tuturaga tumethaga ona studio dimenyaga no wametire wira ini uyu nipe tu muziki tu sitaki sauti muziki tu hivyo. Asante, endelea tu na usikae sana, ndio niongea dakika 30 tu nimalizie. Yes, I want that to be known and to be seen that you are agreeing modosho moru usho komaga mutu muno usho strict teacher, a father who does not argue but a little father. He has made you to be the church that is coming and that is here and that is being established, a church that is
spreading all over. Na ni wega muno aikoro kinya mama shuru nionake nionania atayaya anajua ule si mzee wa kusheshwa, si wa kushesheshwa, ni mzee wa kazi. Na sasa hawa vijana na wamama na wazee othe ni marajira ni maranyo ni nasi kwa makajira neturuonete. But now look at them, they are beautiful, they are smart and very disciplined kijeshi tu. Unasonga tu wewe, mwambie machache, anakusalimia, unamwambia asante. Asante, he made it. Are na kihoto gya kwamukira maguta aitiririo na atuika mu bishop na ndagaire mundu ndende kuhutithia mundu ono mwe. Now look at that, he has just done it, given it to you. Yes. Then 30 minutes adwa kunene mutikamake 30 minutes. I'm a good speaker. Doka kurekereria todo bishop no host. I'm also a guest. Bishop alisema mimi si host, mimi mwenyeji. Haya. Adwa Nakuru, kindly pastors, kama ni mchungaji Nakuru kuja hapa. Wale watumishi wa Nakuru, watu wa huku headquarter, kindly. Clergy aliame around matari a Nairobi. Hao wengine wote nimeona ni timu ya Nairobi. Andwa Nyeri othe pastors kutoka nje. Ginya goko hata ago ndauga goko ti digeciria sofi muikarite mundorete njari na githungu kwete goko na githungu muigwe. Hapa tuko na kazi ya kufanya kidogo. Sawa sikiria, I want also to address you. This was not meant for this. I was just to come after the speech what Dr. Sharago delivered. I was just to come and wind up kama mzee. Lakini Mungu aniwezesha kunena haya. Todo before I go jaya fororidi gukorodaga na hidara inywe. Mimi kuna kitu nataka kuambia. Wengine wenyu hawajapitia chini yangu. Kwa hivyo I have not taught you about discipleship and discipline and order, love and appreciation. But hauwezi kuwa umefika kiwango cha pastor hata limaria ugereire na kuriorereiro ni urutito. Na wale maria goko ni ndimarutite muno, no ni ndikorgo no horo na ni ndikona uru na ndikorgo na discipline ni dina ona dire strict nie ona dire hado ni negenaga ona ha ni jare to de mundu muhoreru uguo na ni moru muno gwitu in case ado magithimo ko ni am being good. Now so what I want you to know, we have bishop here. Now we are the bishop wa kanisa la priesthood. Mimi I'm just an archbishop elect. Mwaliwa ikomi according to the office of the bishop. Mutakuja kufanya hiyo yangu. Lakini kwa sasa I want you to know this. Na mwambie hata wale hawakuweza kuja. Bishop ndiye ako kanisani. He is the office of the church. He is the stamp of this church. Kuria mwanyu to yaine muno ogenda gutua nini to ine na JJ ni adigitira kitu kama ino adigimuhurira. Sikilize, utanitafuta hutanipata. Wewe fanya hiyo kazi na bishop. Sikiliza instructions, ukiitwa itike, akiandika soma ujibu, tuikareta timu ya kijeshi ile korogwa uniform yothe. We dosho, no fight among you. Akoro we mudu wa bara tigana yo among you. When you came under the wing of the priesthood, nyinyi ni wa kanisa moja, baba moja, mama moja, Mungu moja. Kaeni kwa upendo na muitikire tuthikahora tutego kufia tutigatengerere kwa muro anointing yake wango utakinyete tondu taru sofi tura momurire muthenya ongi agenda gutikanikie bishop umuthi
itu tugika atia riu tungirora nako no nginya tungithii na mutaratara ucio no rute wira uria kuheo no rute wega kagonye kuria kwanyu tindikai makanitha bishop uria we in charge because you know I have been bishop all through nao ni mwingine yuko na ule yuko ni mtu wa kazi ya uinjilisti. Mimi miaka ilikuwa imenisonga kiasi sikuweza uinjilisti sana, nilifanya kitambo. Msapoti na mauduma ma uinjilisti na conferences na mishamanio ona kanitha-ini cianyu plan heavy things to come toginya maundu mothe mekirwo Nairobi. Najua soon niturirugeria mwaka kundu ta Naikuru kana Othaya kana Embu kana Meru. Na ningwenda kumuria inyu muri akenu ni gukorwo twina bishop munampenda anaweza kazi kabisa. Ni fire si fire, ni moto si moto. Okay, kama munampenda kwa moyo yenyu nasema asante. Kwenda mugere hau mumwambie tu asante kuwa bishop wenyu na mujue mimi akiwa niko. You don't need to look for me when you have him. Sawa. And thank you very much. Pastor Mofea, wewe kwa jana ugenagia muno. Tondu mundu uria mwe hakuhi age-mate. Na mwakoro music industry rimwe. Mwethecerera hamwe mwethecerera imini dramini ku ground ya nyuma mithecerera gitirivo kimwe. Na we haha kurora muria mataguo murikaguo. Emo bishop munene na wikarite hau. Owe ne you are bishop. Na wetereire maguta. Na ne you are bishop. I salute you. I salute you. Na we no gatue kondu. Ona we ugaikara ta haria waririrwo uguo ndiramwira. Ni undu wa itio ciaku. Thio geithie murata guo hagu emo bishop waku. Mwire ciugo yakwa mukira gutongorio niwe ucoke thiu ikare thi ngarie ciugo ciakwa. Ndaika 27 ciingi hamuno 13. Thank you very much. I love this and I think this is good. This is so good. To see adoito maki appreciate the bishop. Na leo the kokoro ja fururia. I'll be so happy to know kanisa liko salama, mahubiri wako salama na mambo iko sawa. As they are moving, I want to appreciate the fact that when you are born a man, daje kwa ria thuri magithiaga, when you are born a man na gutwike we waciarwo wi mundurume. Na ni wega ona tumia shomokire especially pastors aito ni undu wa gukorwo ni mothers atuhi tore maciarite na miri yao na ni mothers akiroho atuhi tore maciarite kiroho. Koguo ciugo iria ngwaria mucinyite narua muno to ni ngutengera hanini. Hindira mundurume aciarirwo kana thondekirwo ni agakorwo kuo. He maundu meri ngwenda gutheria. Point number 1. Megi mundurume thini wa maundu maria mekirwo niguo kwa Ngai nigetha mathondeke mundu witagwo man. Ni hari na kindu giekerirwo ni Ngai gitagwo thibidi. Ate Ngai ni akomba nyamu ciothe na ni akomba njowe na maundu mana mothe obire agicoka gikinyirirwo guthondeka mundu na gwakinyirira ithabu ya factory ya Ngai ithondeke mundu witagwo mundurume. Ni gwakinyirire na no gwenda camera korwo gi capture what we are doing there for it to be in our datas, because we have it in our datas. Mundu no access later. No tukare tukawocha a day like this. We need them data session wega onola we switch in thaka na guothe me them lakini wewe na record kila kitu. Nashukuru sana. Now Ngai agithondeka obine wa kindu gitagwo mundu he undu itoe andu a theology me haha elder we haria mu Gideon Karomo ni mwalimu wa theology. By the way mathomithagia thukuru mwana Dr. Sharago yuma haha uri na kishara wa St. Paul University Dr. Sharago na ari no uri anokuo musomi na musomeshi. Niko ndori ndwiriria na unjira mwalimu nyamuine obine ri kana ni kuri category kana list yandikitwo yonanagia ni nyamu ya mbere yiriko yobirwo ni hitie ni ngare ni ndai ni thuyai ukajira hihi kana ni hari undu tocio thini wa theology ni ukajira. Thank you teacher. Now Ngai riria anyitire mundu akiuga ni gukumbwo mundu na mundu matwikire andu eri na matukaga eri gwakinya horo-ini we maumbire kana ciega cia mwiri iria mundu aciaragwo nacio. Hakioneka mundurume ni wambirie mbere mundurume akigwo mugunda na akirwari yake na akanywa. Ndacoka haria muthomeirwo ni bishop ni Dr. Sharago
na niĩ ngomakie kaũndũ kange Reverend Judy tondũ nĩ njũkire na notice yakwa kanyamu karĩa kwandĩkĩte ngũgweta ndaigerera harĩa metha-inĩ ndona nake bishop witũ ka ipad-inĩ gake harĩa igĩte nĩ scripture yandĩkĩte onake hau ndarigwo atĩrĩrĩ ũyũ nĩ ũmwerire akĩandĩkire scripture yakwa ngĩthikĩrĩria ndagĩtarĩ nĩyo araria ũhoro wayo Genesis chapter 2 verse 15 how to ona kono hekero screen-inĩ andũ marĩkia kũhĩtũka no ngene na haikorwo mũndũ ũrathoma no athome tu waikara mũno ũtekĩte ũguo nĩ ngũkweheria hau. Nake Jehova Ngai agĩtwara mũndũ ũcio ombĩte akĩmũiga mũgũnda-inĩ ũcio warĩ kũu Edeni aurutagĩre wĩra na ũikaragie. Nĩ ũguo ona no ngũhoya ũikarĩre hau speaker-inĩ ũhorere tu ũthikĩrĩrie kana harĩa ikarĩra harĩa ũthikĩrĩrie na ndũkahinge Bible ikorwo gĩcokaga rero ikare wĩ mood ya kĩrathi. Tathiei athuri mũkĩyũragia ciugo icio atĩ Ngai akĩnyita mũndũ akĩmũmba amũrĩkĩria akĩmũtwara mũgũnda wa Edeni agĩcoka akĩmũhe wĩra thĩinĩ wa gĩthũngũ na thĩinĩ wa provisions tugaga atĩrĩrĩ ĩno nĩyo ĩtagwo fundamental term of reference. Fundamental term of reference. Wandĩkwo wĩra wĩkage atĩa? Wandĩkwo wĩra wĩkage atĩa? Ona inyuĩ tungatĩre mwĩhaka ũyũ wĩ reverend nĩ ũĩ wĩra wa reverend nĩ ũrĩkũ? Wa pastor nĩ ũrĩkũ? Wa injilisti nĩ ũrĩkũ? You know mawĩra marĩa mũtakinyĩrĩirwo nĩ gwĩka. Mũndũ wothe nĩ amenyaga. No taruthĩrĩriai haha. Mũndũ ũyũ rĩ atwarwo mũgũnda nerwo mũgũnda ũyũ ndakũrehe ũikaragie na ũrĩmagĩre mũndũ. Koguo fundamental term ya mbere ya mũndũ ũyũ ũretwo mũndũrũme nĩ kiugo nĩ kĩa mbere nĩ kũruta wĩra. Come on. Atĩ nĩ kĩĩ? Did you hear me? Nĩ kũruta wĩra. Nĩ kũruta wĩra. Andũ athuri a kanitha torĩa mũthingi ũrĩirwo na watenderio nyũmba yakwa nĩ Dr. Sharago nĩ atĩ wĩra wa mũndũ wa mũthuri wa kanitha kana mũgideoni nĩ kũruta wĩra. Twambe tũigue hau. Haha nĩho ngũmũtonyia thĩna-inĩ. Rĩrĩa kwaingĩrire mũndũrũme gũtũrio nĩ wĩra na mami nĩguo tũrutaga atĩ guoko kũrĩa kwĩ haraka mwene kuo ndahũtaga. Ũguo nĩ kuuga atĩa thĩ ĩno ĩkĩingĩra mahenya na mũigue ona mangĩ niĩ nĩ ngoria Ngai twakinya matu-inĩ tondũ rĩrĩa niĩ ndathoma mathabu ma science na motũũro rĩ njĩragwo atĩ mũndũrũme rĩ thĩinĩ wake kana itumbĩ rĩrĩa rĩkoragwo thĩinĩ wa mũndũrũme rĩ nĩ kũrĩ X na K cikoragwo nau atĩ na mũtumia X na atumia makoragwo na K XX kana double X. Yani ugo muikarite ha inyuĩ muhana ABCD inyuothe rĩu mwe ma X-inĩ basi niĩ ndĩ YY. Tathikĩrĩria mũtumia agĩkorwo XX icio ona tũtikori horo wacio tũkĩhe Y na X nĩgetha mwĩkue kairĩtu na rĩngĩ kue kahĩ kana ciathi ciarĩ ikorwo kahĩ na kairĩtu kana X ciathi igĩrĩ ikorwo imahatha matũhĩ. Tarorai hau hothe hatirĩ na ũhoro ndĩragũtwara handũ hangĩ. Mũndũrũme ũyũ rĩ matumbĩ maya Ngai ombire nĩ ombire itumbĩ rĩu rĩa mũndũrũme rĩa gũthiĩ gũciara kahĩ. No menye mũndũ ũyũ wa mbere ũretwo Adamu we ndaciarirwo nĩ itumbĩ. Na mũthikĩrĩrie akomũrĩ athuri moĩ kũhoya Ngai na kwaria na Ngai mũririkanagie ona korwo nĩ ũrĩ thoguo na nĩ ũrĩ nyũkwa ririkanagia Ngai ona korwo nĩ ndaciarirwo nĩ itumbĩ rĩa baba kĩoneki gĩa gũtuĩka mũndũrũme gĩtirĩ itumbĩ kĩaumire guoko-inĩ gwaku tondũ Adamu ndaciarirwo nĩ mũndũ. Rĩrĩa Ngai ecire nĩ kũgĩa mũndũrũme no wombire mũndũrũme akorwo niĩ no njiare kahĩ thaa ici kau ti gũciara ndĩraciara nĩ kĩndũ kĩarĩkĩtio nĩ Ngai. Mũndũrũme arĩkĩtio nĩ Ngai tene. You are not an idea of a human being. Ndũngĩbĩrithio nĩ mũndũ we na bishop wĩtĩkĩra athuri ao meraga my lord bishop kanitha ũyũ Dr. Sharago augire tũkiugo nĩ ũhoro na mũtumia tũgwĩte tũtĩhoe nawe nĩ tũkwanũre proper. Na ndauga ũguo hau ndaigua ndona ai nauga he kaũndũ ugire nginya ndona atumia me haha manjie gũtũcirĩra na mũgathe bishop harĩa ndacira tũtiramenya nĩkĩ no thĩna ũgũgĩũkagĩra mbiru-inĩ ya thitima na magĩcoka ũndũ ũcio hana ta tũkũikara thutha ũyũ. Kĩrĩa ngĩenda bishop wendo atũmerage kĩngĩtũma tũmahũre nĩ gũkora marĩ arũme a gũtica ticwo.
Wewe ndirauga. Gukora imundu mwe gutisha tishwo. Tutakulimia huku chacha hapa nyuma. Katukuhorera cioro-ini. Orumo no. Gukora imundu mwe gutishwo turoreko. Ciana ciaku ithiko. Thogu akorwo ku. Nyokwana ni mukororirio nu. Mukaguorerio nu. Ogituka mundu mwe wagu eniki. Wakondokirwa ya ngundiro ya kiroho. Akondokiruma na guthuka. Akone gwathana athana. Na wera gekinya ndoke makogiaga, don't follow me anymore. Stop following me. Ndio maana nilisema hapa Sunday nisifuatwe. Sifuatwi. Na nini koma sikumwi. Si ego kobo. Si kobo bui. Hede kinyaga hega thuri kamwe na ndiko gwatakata gwateno ne sane taw hearwa no ciro wira kwao atukwe muthuri ari na kukwa wari na ngari akua mundu ekondo ngari na kamwira ni ukuma ndini ke mundu ekagari ni no ana we mutungu ngari ni yake atwarithitio ni lift yako hete thiete koga ngari yako koga niwe akapaki ukumiro ha ukuma no hao na goce na kuwa mai father iniro tondu ni njiragwo ni senator baba ari munene dia mukorire ndakire kuwa na kindu mwaka kuma huruka na ndakire akire munene goce no mweragwo ni muthuri ucio aigwa ngari ta yako nduka we tiwe uma gathuri kau no ho Ngai ikurukire roho wako kuri inyui kuri andu wagirire kurugama goka mwira maica-ini makwa we uma mathina maria ndiragerera ni we uma nuksiria ndirona ni we uma na ndukanorio ni mundu nikio mwana ona tukinegena no kona gitukirakara ona ndi mubisho munene nginya ngahiukirwo tondu na Musa agirera thina ati ndikirwo naguo nginya kwi Ngai makimena na Ngai gutongoria andu ni kuritu na nikio ndamura muhe bishofu thayo ndakana hetani na Ngai nundu wake kurakara toguo nie ndakaraga na ru ndirarakara na hanini tena wero limo akora karia tinie kaide horere na thayo kaide horere yu maundu mothe njikoko ndo ale horo mambo ya kanisa yataendelea na mimi nitasimama imara na nyinyi kabisa mwanene weje politics na maundu ma bururi na bara icio mudigire sia wandamu na tutamu na niachie ni taifa niachie nitawapanga hawa ni apanga tu hiyo tutapangana na wao no maya magi ni kurwa wamo na mimi nitawachunga modo wa hoi wa ngoma mitasimamia kabisa kutakuwa huku na gutiri mundu gatoro guruga mahoya akoragwo priesthood na gutiri mundu gatunywo na njira o yothe na gutiri maheni makahujio basta judi tokigwa na gukugithoro yo hingurite kadini kereto priesthood no naria maheni ejigwa tekinya mugakura na mithi atendo kuothe githoro imarathi matuni ara mithi hakire boy yekiri ogwo githigiri about 20 years ago na ndo makayora ka kanitha na meshine ire kou ando makirima twedi kindu na merito medi indo cio the mari aciathire kanitha makironero Jesu aroka mutungatiri agicina. It happened also in Uganda. It happened in Shakahora. Ando magithigithaka kina ngofu kwa jamekirite guo cia white yothe Jesu ni aroka na makiroma ume yothe na ni managira muthenya ri Jesu agacoka macoka makiuma jama gikoma handu magithomera hau gagatene makona magona riri waraika Jesu agicoka marorete oguothe nake Moi kuringana na manjiraga hindi my brother ni homare na ndari munini ati Moi nake ni umagaragio ni jeti hindi yo ndagera yakuite president umagaritio ni jeti ya jeshi agithijio ni na kwathiaga menjira no yakurora na macani ni mangina ndege mwe ya jeshi jeti yo igithuka pilot amenya ni kumurunda akijectira mavuri kinya mavuri mara mao akijectira ndege githiko kwa ndabia badea gukerwo ati muthigari ucio ndira harukire na nguo taisi ciakwa ago ire hakuhe na aria na orira monire ifuri makigiuka makirika niguo kwiri tutene agoka na mwago na riri waraika ataburukitie moko make mari na hinya othe makegwathe makenjia gusandulula makehoya makeribuka makedeny magekoma magetunya
na kemothigari agikinya thigo na iburi othe Jesse no ikora kwite indo ciothe nginya mai mama cungwa ndoi marigo agitonyo kibiriti mwana oyo akiruta thigara akihura kanua akihura kibiriti matigo kibiriti irato cia Jesse ni ciakagia thigara mekaga ogwe gakana eka ogwe akihura kamothe akomete hari agoire akigucia kambere araririkana kuri aguma na jeti ya thiko na waya maugete ni wega Kristo ni wega ni goka tuere utoinoke na ke Kristo ne gathigara gake aragucia moe mainuke akagucia muthi na ona timoge koyo muthigari undo ni kikirero ararigo onariragia na nyuma na jeti ti ya ndege ti ndege ya raia ri ando yothe magwa na ndege yo karigwai kagucia kangi kehere gekiona gegekora nyina nena nginya cuka akiremba na mutwe akamura mam muthigari oyo ayanywa thigara nyina agiokira nake kora ni muthe mundu arahura ti Jesu akoro imo priesthood moigwe na ndonira igere mandika gore ndauga maugwe gutiri mundu wa priesthood tugetekeria eke a Kristiano maundu macio na nitoiguanire wega muno na bishop Ngai uria we arogie nake muthuri uti munene mwiri wake ni mundu muceke muraya na hari arogie hari ndamukorire arogie kamuteine owe na gakari ari nako igete hau mwena wiki uguo kamuteine bishop tarora uria wari wiki uthirukie maitho makumo urona weigana we aigana urareigana githurai urareigana kidevораini urareigana kiungano-ini. This is the God you know. This is the God you have. Preach him, protect it, protect the gospel. God will always be with us. Mungu atatupeleka kwenye anataka tuende. Leure ndakwira haria tungicoka thutha hanini mudrumio uyu uri ndagirire kuguoyoha mudrumio wa priesthood turariria priesthood tondu no arikie kumenya ona korwo no ombirwo na ndoro idea yaciaritwo kiongo-ini kia Ngai kwa uti mundu magirwo kwimena na ndukaiguithagio guoya na ndukanetigire scandal he muthuri ta ndavaci toka ha ndavaci muthuri toyo urona mutungu wina kahinya gake ndiramenya tawora niki ura sawa ni wanaja okay muthuri toyo hede ya ng'aragu athenirio ni mwiri na kuhuta mena kahi gake kanetwo irio gatwarire ithe githaka-ini maria na ithe netigire mwana ari makenina kana gagitua kuinuka ithe ni ng'aragu akinyita kora kari hau ahonokie muoyo wake akiria kora kau na agigakaria kana ni konire kamwira ndadiwe katia akimura hi ni ndikakwe ni ng'aragu murio ndathi kwira mami akimura hi ndukanere nyukwa niguo ndekire ndukanagwete riu ri muthuri ori na condition ona ng'aragu yathira condition yake nayo ni muhingire irio mithemba mingi on special meals irio cia mwanya ira murwaru mundu na condition yariaga nako kana ni karona ithe tararia wega muno to stew kamuchere ngima ya brown murore wega ruko sedi raibena start kihikire nakyo kirigirwo githeri kiaroraga nyina oguo kiona ithe kirero to nyama gikaigwa mami muthuri korea atari korea kamwe kameke irio kamenya kihe gikoya agithi kunywa kanya ta gaka kwa muthuri korea atana kuria kora kamera kenywe muthuri na bia ciaku gakibanga kihe gikona bia kumana mami na mami kwa muthuri wareire kamwira wa bia nawe ta imagine atorire maisha mau akihota mukarigagwo ni kina muthuri wakwa ni ndugagira no kihini kyo kiranora na kiria giothe githini wa ithe amwitagia na threati amwitagia na blackmail baba ni nguga ndenda kumwira wathuri muthuri ucio muthenya muni akorirwo ni muthuri muratawe akimwira uria wothe guthiete muthuri akimwira no watonyira handu horu we uigeirwo kifuke gikonio blackmail nakyo uthiritane go haoragwo uture na hao andu matikamenye omothe he mukagu ndeto icio no guthira iguthira na kihege tikari aringi rigu akira kuga muthuri korea kwake mwana toka mama oka maitu ona mwandu maria njiraga ndeng'aragu-ini
ndarithagia ni angorire ngire akiura na toiria njiraga enda gukwira na nikio ndimuheaga irio ciakwa ndakanjanirire mugakimura riu ta icio ri ona kuri akiura ni ndokite guku tondu ariaga kana ni uriaga ingimira hagikira na ndia kuhikiire thini wa ritwa ria akiura ari akiura honoke ithe ndwari akiura honoke ari akiura utule bua ni ng'aragu na kiri kwiraga ati geke kege kinengeraga indo ciakwa ri okithi kumukira kindu kihege koya ri riu ri ona kege hebia njira ukene ona cio ri ne ngukura horo wacio kiri muthuria kigarura hiki. Let me tell you, ohoro wa kihi wathirira kiaria maundu ma ndirariria thuri ni kuri tuguoya tuhithagwo arume-ini kaguoyo turaga ugadigenda kamenyeke na no nyende my lord bishop rira tukoro githomo-ini kia thuri. I don't know Sunday wengine ni ndahtire kuigua roho Ngai akinjira njiri andu mundu wanahitania na ithe kana nyina na magakenyania handu hari miario ya marakara moegwo kuiguru kuota ya kanitha ni onanirio guo. And I prayed for those hands. Athuri aya tiga ni thoni ni anini muno haha matari kaundu amakagiona kwa gwake maundu makireke mamenyeke ndongetora ai muhiju haha na thina waku no guthuguma uriri ate ndukariria mukagu ndagatwire ni uthugumaga kawe atathugumaga no uriri atathugumaga tumuruta thugumaga thina ni haria athugumaga ona mukagu ucio guthituraga na kene athugumaga ni uriri atathugumaga na we no thugumaga nginya uriri ugu inyore mukathuguma tofauti ucio tundu gwikira guya muthuri ate ndwaruire utorio na mundu wa kuguthiritanaga ni kiara andu turi muru ehutia koige kaigora tigana kurua niki ndoke reke nguone na kurua gwake kono wacarairwo athuri munjire uyu cio ndukurutwo ni andu akinoni timuno giruta wira ucio noni tu uke tucira unjire niguo ukaharia mucie gwakwa nyumba yakwa ina itoro nyingi na gutakiru kingire kumwira tuguikara nawe hau njete ndagitari gacunje haha kana Dr. Hiramu kana Dr. Apollo okyo hau nyumba ona nyina ruvini ramenya kikirathi na mbere turi athuri ni hau uthondekwo njoke muno muthuri tuguikara na kahathi kuigira na stress cia kwao oguo ndeka thutha wa wiki ohone wiki ithatu umire ngwira inokagwa maundu mukocio riu no thie noi oiro thire utakira ndukio kikanyira asiru riu ndakionania ona we koma kauga tere Ngai ona kwa igwa mundu akwira Ngai daddy kakurathire atia akimurira makatondu akurutwo nyameyo nikire badala arutire iko nikireba atakira honokio ndirari naguo na ni nyama tutingihota guikaraga na thireti haha arume tutingikara thireti-ini na nie ni moe pio nie ndikoragwo guoya ni moe uguo nie kinya president witu ni amenyaga ndi thina na no haha rugamite maita meri haha na ni awe pio nyoini haria ndarakarira no ngwanirira na nie ndakaritie sofa nikio itari ndirauga nduni nie ndiroreire uguo na ndire guaya na mukurikana kinya hindi kwana na story ya ngui na nie ndiugite uru yathondekirwo ni andu online ngiwahitwo guko na makari mangi ihinda we na muiritu wakwa ni oi my daughter ni oi kungiuma biyo ya haingi hitha aikagio tu irio ni oi ukikara na guya niki wi muturume mwana wako ngiuke mutengerie ri ugikata ikoro wewe itha niwe wiki guya muno mutumia wako ngiukirirwo ri ndirauga mukoro augiriria
ithuothe tutiraugiriria ni no shout kanuga kwa ni karathime ni ngai talking I'm paid for talking, I live by talking. But when hote ndungiokorwo no hote gwika guo urume nduananagia ruga njuru urume nduananagia uturika urume wonanagia you have the mechanism you have the mechanism ya cooperate maundu tamacio muthenya ore mami akuaga tonde gwitara ho kwa muthini kuwa othe utuku wothe thainyaini tugioka kanitha tukenda kuma tuke kanitha sene takijira ni ndirenda guthikanithwa muthi ndenda guthi kwi mami ngimwira ca taudo ndiraigwa na ndiathia kumuna Sunday medio yothe ngimwira ca reke thia rini ndafiraga something na kiagitikira uka kanitha and I stood there until she died. 2 minutes I left her, she was dead. And I carried on because I knew the relationship with mother na mama, she could not come out of that hospital. Tonarira mukorire muku ne atugire thibitari ithana kindu merisi mulikuwa huko turaumira mamia mochari haria uyo ni agwira mochari na ni atoro nike kacote arigiciro ndagitari hau na manchi ginya omenye KU mochari ya KU iha na thibitari iha etimita taigana seem like 100 meters neguo 100 na tamenyagirirwo na ambulance hau professor ugirasha mutumi ucio ndangirutwo hau mochari na gakarika gwa gutindiko timatikajie kuona ndu muru kana ciana ciake ni aigirio ngari na ngari no raudi athirukire. She could not stand that. But what I have to do, I am the man. Ni mami okuite haria ni hedarafa gono oyo ni mutumia ni agwa haha na ndi haha kone ndagwo yo hirio no yo ndangiriho igekuire ndakure maithori ma mami na kihage agokwirwo ngitie gunyitirirwo ni beni getha ena ngaruya ngora na mutumia wakwa nake eha ngiumia ndamukora ngikora kire toindo guko ngikora ndagitari tuma nake ni amakine nake ndagitari we mwene nake kacote aicire itanda gitanda kia mururu mwe na komo nake na gucia macuka ndio sio kwa manga ya kwa muthenya ucio ari murumiri temenye ndagitari ona mami ni akua ona yo ni agwa athirikirite kacote gitanda kira tari mundu ucio na akigucha tunya mutu kuru akihumbira reke tumwetha tuna ngaro tutiamuonire tukiona ndagitari ngimubaruia no wathondekire uyu ithana nuthu ndogameta ngiuria ngai mami ni athie na mama ni guthia arathi ona akiriu ngikatia jijaze arume haha ndiramumiriria tarume jijazeni ndokamakio ni mundu ndogathiturwo ni mundu kirio tari ni uri he mundu ainite atiriri uri otari na kindu tugaga ati aini areme huko mundu uri otari kindu niye de mugure eheti mugure asa wewe ndo mugure hapana no sio raugwa ni mugure na thauti hiyo umenunua wapi utire mugure ukagamba uguo ukigate mugure uguo auka mundu uri otari kindu na baru niye de mutoria kifungo kiu ndiretherera ati kiugaga nie mundu tari na kindu ni aikare tari na ciothe na korwo tari ciothe ni aikare tatari reke njire arume haha mundu me orokitobora life ya thino ti uria we na ciothe na ti uria tari na ciothe no ni orohotaga kuigirira ngathio igathiaga igananiirie komwira wega muno gwirira ngai akinyita ombe mundurume arutira ndio mutwe wake na ngoro-ini yake akiomba mundurume maya mangi mothe ni makureho ni system ire yokire shaitani yatutunya uthamaki uria wari wa ngai na ithu tukenje kuhurana naguo uria we wa maniu wewe mundurume hatire kindu gicenjie you are still a man thirita ya kondo ekite uririkanagie mehia hetie heburira arutawira migunda kindu kiorire we ndereba
ndiraruta wira wa matatu kindu kiorire miako-ini kundu wa tene kiki ni gitumaga arume mature na thina andu mauga arume matire stress ni marume matire stress no ni mari depression ni ndi mufundithia wega muno mageca-ini depression ya mundurume imenyekaga atia ona no ngoro ndi haho na riu ndiraria no ndi na depression mundu ungikorwo nayo mundu we ni ekumenya arume ni maikaraga me in fear ene guoya endeirio guoya na he kaundu etigiraga kwi mundu ahikirie mundu ngai ndeithia kwi mundu hikitie mundu na akamuiga gwake no ndo amuhikirie tondu ara wamwendete ne thireti waigirirwo ati ihurire ne ngwanirira ihunire yaku mokigira mundu na ritwa ria ihutu na muikaraga na kimuhugukaneire ni undu ni kindu waigirirwo gitagiriire ihuru ne ringiaririrwo ni athuri kana igoti handu ri guturie njera kinyo gakua koni athuri mungetira gikoyo ni moe ihurire hagwatia kana igoti ritue parenting co-parenting kokirogire thina ucuria gwaku uturage thireti he muhunjia munatoka kwa bishop then what tena muno tulia na I'm talking about 90 between 92 and 96 retare muijiristi tahunjia kinya Mombasa muno na kuboluru na mwembe tayari nimechapa igiru huko he mundu mwena ni jariti uhoro wake hindi ngina hindi ingi ndavasi ngai akurathimere ke gwitikirio huru ke ujigwe wegega ni ngugwita ringi mundu ucio athire na muijiristi wari na hinya muingi muno boy yo yahunjagia na ne turakoragwo ni tu speaker tura tuceke ikahunjia tujukua iguru twakagwo hatiga ici murona cituke hunjia nacio ha na bishop witu ni moya igianyu judino tujukua tu twa fao twa mathirefu he muhunjia koja umwe wanyitirwo mukanye kira tukeka mukanye na mathirefu mau na nende aracuka na nguo ikinyitwo akiharuruka nguo gitigo iguru yothe kira tu nikiuneka na nguo ni ataruro ginya mwisho anakara mari kuria arume ni tamne mari uguruki wao to matitite makiro karibiani hapa Mungu anatenda gutiroroka karibiani tuombe hakuna naomba kama unataka kutumbu dhambi zako hakuna no rira nguo ya pastor yo iro iguru mari yothe hau othe theno menyagirira theno ndukanene yane muno ino thi ndukane hothe muno mathina maingi muhunjia ucio ndakwira hau akihunjia ahunjagia akerado maikaire kuria aria maraigwa mena mabata ma kuhorerwo kuhonoka kuhonio mirimu akanyita microphone yokera ngai ithe witu ne ndarekia wira wakwa ndari horo wa murugo Jesu Kristo ndari horo wa mutharaba da invite ara ikaku riu na roho mutheru marute wira wao tondu wakwa ndarekia ndathi haria tumikawa twacai ndathi haria gude gacai nawe okora warekia kuhonania na kuhonokania njoke nine githomo tuinuke agaikuruka akenywa cai haria ri kiwanja gikaugwo mbu cio nje ikihoka cuma ngai ndari andu abata ta imagine atigera ngai ndaranywa cai haria ndeto cio ndari ati ciakwa ni ciaku na muruguo ndi urutaga wira wanyu na raika na roho ni ni cai ndiranywa njoke nine githomo can you imagine andu makahona ui no ne godo kwera mundu cio twamutigirite na ari mwanake rocini romwe nyomba cia Mombasa ni moe gutire bafu thiini na kutika mikawa nyomba ici ingi to bafu tukoragwo thutha ni uri seneta ni kwa thomeire urigitani na mwana muone mwero tugwa ria gecia tuguciaro ciaritwo guo acinirwo ni riwa Mombasa githomo urigitani akakuwa mpya alifanywa mpya na ikaleta ku ni mpya ni riwa ogenda ikuruka miaka 3 gukorwo wano na waga kuira ndukana jariri ni etini ndakwirite ni etindawite kana imagine mutungateri kana muijiristi agithamba to bafu tu ndiragweta seneta methambaga na tu tukoragwo njane gacukoguo kana gakunia aigirita hau agithamba akeinaga kigocaga muhiki wario eri iyo wari bata nake o muhonoku nake ageikuruka oka kanyamuine karia akeigira okuo na he na ni bafu na nake yaigiriro nake tari gwithamba etuite na ndanoke na nguo na no bafu ni itagwo mai handu harito mai na thabuni handu matenderukaga ni raithi gutenderuka tondu gwi thabuni riu me hau na kwina thabuni ri magitenderuka na ni thiwi ndawasi magitenderuka no ni thabu magitenderuka ri matenderuka haria mokiriire ri mundu ure wa ngai aingira nyumba gwake ri ni aturirwo muno ni uguo gwathie na akiuria ngai kiuria ngai ndamwariirie agethia agikora mu bishop wa kanitha itekogweta o bishop na hujia kwa crusade ciao
akimwira tondu we bishop wituri ni kurathirwo na nona na ndireka gikomenete muno no nduri urangorire ndenda uhoere honoke na uhoere ndekero uru ucio na Ngai ndakandunya wega wake. Bishop akimwira ndi handu nguthiaga ugoka next week ndi handu nguthiaga. Riria umire bishop aira marwa na karatathi akiandikira kanitha ciothe ciao nginya kanitha cia arata uria muhunjia ng'ani arekire gukoma na muiritu bafu na kenda to ithiururuke kuria araringaga cia tikana muranyitwa ndauga ndeto icio ciathiruka ciakinyira mutu mwoyo riria amenyire uguo niguo gwathie ndetekerire gutoria bara iyo ni ahotekire one mugi na ndikwenda mundu aria cio arume mundu mugi ona akene kinya hindi akahoteka ndukana make ungikahoteka ndukanoe goko iguru ona kungigathi atia tondu njitiketie atiriri mundu wi maturi na ni iguaga ona ikorwo ndurathire maguru ri matu ni maiguaga ndukanetikire gukua kiabio ukareka Ngai akoige muoyo. Gideons ndamuthaitha mutikanetikire gukua ni undu wondu kanitha mutikeyurage athuria kanitha nduka commit suicide kanitha nduka kue ngoro tonyerere depression ndamuhoya never give up. Thikiririe muhunjia wakwa uria kire muhunjia wakwa athire akioya karamu na karatathi onake kandikira hunjia na mahunjaga na cross marwa akimera ihinda ni riakinya nyinuke ngahuruke thii na mbere gutungata Ngai nitukona na mwathani acoka akihaica uriri wake agituria maru uriri-ini akira Ngai nindutite wira waku wothe nawe ukaruta wakwa na maru mara mokire ni mokire na Ngai wakwa ni ngwenda kuinuka. Muhunjia mari nake wari assistant ndathia nake na kumukuira nguo togu tuthia na wanyo ikigutukuira bagi andu a bagi akigeria kumuthaitha tige kuga guo na tonana ti dawa aranyua ti mukanda ndacireke kukwendi uguo agire kumura tiga muhubiri akimwara pana wacha nimalize yangu akira Ngai ni ndaoka onjoere huruke ndigutungata ringi na ndigũikara thoni-inĩ ringi agikoma akihumbira kwani mathata mathaa igĩrĩ cia ũtukũ no by thaa 10 cia ũtukũ araika magĩũka na makioya muhunjia na agikua and he just died. He never committed suicide. No ni ngerire thĩinĩ ya kĩroho akisarenda mbere ya Ngai ndikwenda ringi wena gũkorwo mũtikinyanĩtie na roho wa Ngai hau ndũngĩhota kwĩra hoguo ndũngĩhota gwĩta araika makũgĩre kĩrĩa ũngĩka no ũgũrire kamba kana ndawa athuri hau niho tũrorete niho economy tũroretie no na thirikari nĩ ũĩ ona president nĩ ũĩ ona nĩ ũĩ nĩ njũĩ ona nĩ ũĩ nawe nĩ ũĩ ona nĩ ũĩ nĩ ũĩ no rĩrĩ hatirĩ handũ na hamwe habatarainie we wĩyũrage hatirĩ na hamwe harauga wĩyũrage hatirĩ bata na hamwe haronania wĩyehererie ndagũthaitha kanitha nginya hunjia mũthikĩrĩrie twanacihinga ningĩ mwĩra kũrĩa ndanjirie rĩmwe mũrĩ njĩtai na tũrabangarĩra tũraugire tũgũgĩthiĩ nao waka shop ya thikũ ta ithatũ ndĩmũhe tũrũgano session yo mwaka mahe ndĩmahe tũrũgano to what is called church na kũrũagwo atĩa. You end up even being sick. You end up being somewhere hatari hega. Ndarugamire hende mweri varori nyonete muhunjia murata wakwa ndathi uguo ndimugeithie njona ti guthia rathi ndonaga ni araria ngecira ni thimu ekaga ũũ ngĩkora ti thimu arũngine na thuti na tai hakuhĩ na makoro box ti thimu enayo araria ũũ arekagwo na nĩ kwaria araria na ningĩkĩra ona ndaramenya ngĩgeria kũmona mũndũ wa Ngai ndararia aragia maũndũ ũguo na aragia na gĩthũngũ kĩa America kiasi na arĩ mũtheru mũno arũngi ũguo hei niĩ ngĩrigwo nĩkĩ mũhunjia ũngĩ onake hau atũhe keyboard rĩ ngĩũka ngĩmũreterera pastor tarora ũrĩa areka akĩnjĩra no ngahe na thĩna agĩthiĩ akĩmũnyita guoko akĩhana ta thitũka kĩrĩa augire atĩrĩrĩ agwetire ibuku ndikũrĩgweta haha akiuga ibuku rĩnarĩ ndarĩandĩkire ndĩ Jordan na nĩrĩo ngũciragia ũhoro warĩo ndakora ti thome nginya nuthu ũcio ti ngoroga atĩrĩ ibuku ta rĩu ndona rĩtithometwo nginya nuthu ũguo nĩ kuga atĩa mũtego nĩ wathiĩ ũru ũtego ũcio nĩ wathiĩ ũru na tũkĩmumagaria no nĩtũrigwo kana ekũhaica ngari athi kwao kwanjia kũria hunjia arĩa tũgĩkoretwo nao hĩndĩ ndũire Nairobi rĩ ngĩkora amwe mena history tene aranjirie kũrũga na manama I can tell you as we talk to mid covid na mũtungatĩri ũcio akuire. He just died after ithurano. He just died. I felt bad. He was a man of knowledge. He was a great speaker. Mudo di tama forori ma tama ita ikomi kogera. But he just died.
tawishire na JJ geta hodo kasi Bishop Mwangi Zakayo arogie Kiambu haroguo ateragwo uria niwe Zakayo tutingikinya hau athuri tutigukinya hau ahunja tutigukinya hau uria mwirirwo ni ndagitari tugweka guo ni to university kwa Ngai ni to hena indo cito kwa Ngai na mero ito kwa Ngai na mero ito kwa Ngai uria muhunjia mwirire ndukana ikare the kanitho o hatagiro no karirwo ite we bench woma. Wake up, just work, don't give up. Kondora jiwe muthuri je koguo weka makono yako chini. Ladies kono murajiwe je koguo weka makono yako chini. Pastors, bishops, clergies, chekayoguo. Thank you. Not giving up. Did we agree? Not giving up. Dabira nagokora, you are a God's idea. You are not people's idea. Not a government idea. Not an economical idea. It's God's idea. Wene modrume? He. Ikwata kwa li maudu maki senite hai. Lohe muduri. Amurata witu ta family. Muthuri toto ira nake miaka mingi tene na ona riu tamwitaga mwana agethie akinyitwa na scandal ni mutumia wake na ndamenyire mutumia wake ni amenya akira Ngai maundu maria ndeka mothe ni maria mekwo ni athuri na tondo nawe mundurume ndukajonorithie taigua ihoya ta riu te Ngai we ni haria athuri maconokagira Ngai ndaguthaitha ndukajonorithie he madamu ngitirari we mau mangire ndi murira gwathira Ngai akimuhonokia ti muhonoku kwanza owe ndawe undoyo no nerera Ngai wewe mundurume thoni ndugacitikerie cingore ndenda kwira rumi atiriri tondu no wokire thi no ri na wambiro we wa mbere na we idea ine ri ari. Can you imagine speed ile yaheirwo mundurume no itorirwo ni kuhotana aria me maguta-ini maitiririo maguta ndamwihoro wa muhunjia waringaga cia manene muno na kuire ni kwenda na guthaitha Ngai mere ndigenda kinya hau na koro githomo kine gia thuri ndigenda uria wirutire no kehotha gutungata Ngai miri ginya riu ngarora uguo kuma waingira maira ma reverend ginya weight yaku umeshed baya sana tinao urutira mundu wote uko mbaya umekata kizuri lakini ugutiguo ngiendire we hege shuguruma kimwe gikuitwo ni rutani ni urwira orora ruta dikodo kinya handu ru nine makeups teno wanoga riu ginya njwiri tiri wathi utungata kugutika koro gutungata kwa kwanja kurwara. That is sickness. Na no wega murorage ona inywe mapasta maramu mahaha tumia nyinyi nyote mukaroraga mutumia toyo haha agioka ministry ni aiganaga atia kora ndo mwihoko mahanaga atia Judy are mweru muona mundu ni aracenjia nona hau muikarete nake pastor ukamuroroka mundu ndwari muiru we ni nini inaendelea mundu akakwira ni kanitha tu maybe nio ile kanitha cio muno okeja kumuria okeya mutumia muno okeja gukuria arome ngwire kaundu kanarua thini wa mundu mereke nguni haria rume mona ile ruo ri na kile mako kimoragaga ri mundu me haha mwire wake ukuite hormones na nyamu ile ciaraga matumbe maguciara maria metona githungu sperms. Can you imagine si mwire wake oguo riria gwakinyirira ni aguciara cikiuma thini wa mundu me cithiaga na speed itangihotekeka gutaririka akoro gwe kindu kihenya gitari kiandiko speed ni kiu toyo thari othia na speed iriku Saudi ni towe Boeing 77 ni towe thia na iriku Range Rover ni towe pika kana ke towe picking no hinya wa guciara gucomoka he mundu me oguo mukurira uria mukuraga iyo na ti gorodi no ga gorodi ithano ko yuma ya Olympic ko ni Olympic speed ukira keep your gun siga kinya mutumia ine theini ya kinya ya kora mutumia itumbere tu maredi negokua ekuaga na nikyo mutumia wothe when ena egg ready ni aciaraga kahetu matikeciara tuiretu na kokanya mukau gaciaraga tuhi uria mujiri x na y kau kawa ka x ga kai gakinya gakora mamidare ready negokua gakuaga no gaka kamutumia getagirira mathaa 72 kumarira kaingirire
Kaikaraga nda ya mutumia 72 hours. I'm scientifically and correctly correct. I am correctly correct. 72 hours. Bago ile ciaraga kairetu eda. No ya mudrume digini na just few seconds. I couldn't fertilize. It's dead. Tamwe urie ni kikeu. Ati kinya tutana ciaro. Atumia mari ona hinya gutukira. Wa gutura. Mortality rate. Sorry. Kejage kukwetani hinya. Digo mortality rate munyita ta munendaga mortality rate. Mortality. Ne percentage cia gukua. Survival cia kuhona kana gucabu kuma gukua. Mortality rate ya mundu meambagia hau. Ati ginya kuma riria waumire thini wa mwiri wa thoguo wandikiriirwo gikuo tu. Mundu meahitagwo ginya spam. Tieja spam. Jesus. Can you capture that? Our Secretary General. Mathina maya winamo. Mario thiurukaga ujerega udin Mombasa diku na makari na matiga na matuma na igoti ni mara wiko. Maspidi no thiaga nayo Bwana Steve tamenya ya wathiririo yo kinya wi thoguo-ini. Wamenya tokana na kare ona waita na mabiashara na kusijali wajirie thina tene. Tuliza tu baba. Akomurigani na mundu me hau we ndukamwaririe no murore tu. Tukana mwaririe tu. Mukamurora tu. Warikia kumurora ni ndinauga mundore inyuĩ ndauga rore ucio murigani. Ndauga mundore mundu mukandora inyuĩ tho yani murenda kunyonia ni mundu me ora wina thina biũ. Na nĩ ithuothe. Ndauga twina thina ithuothe atano makanyoneria atene nie. Nĩ ithuothe wewe. Nĩ ithuothe. Tarora mundu me ucio rĩngĩ mwĩre amũkĩra pore ciakwa. Aya, heide kanini ndemuhe kana gatika ugi. Ogu ndakoro mwiri ogutu gakinya hau ndukongerere no ndo time ciakwa. Thikiriria hii. Angekorwo wi mundurume haha na bishop witu haha ni mundurume. Akibishop haha ni mundurume. Tamenyai mathina maitu matiajirie thi majirie meda ya mundurume ora watukuite. Tondu muthinyo uria mundurume ugire riu mai muthitanye ya nyukwa akamuciara. Hau niho mahenya maitu na atumia aria mena homoni ya mutumia yo ya wae mari haha. Na nikiona gondu wothe ureka mutumia haha. Okigura ngari he muhiki ura kwenda. Ogiaka nyumba he muhiki urenda. Ogirangira juice he muhiki hau. Ogithia ruraya he muhiki. Hatiri undu mundu mekaga utarigicirwo ni mutumia urenda undu. Akwa mutira njigua uga yemeni mutira igua. Ndirauga korwo mutira njigua uga yemeni ate mutira igua. Akona muraigua uga ye. Wa muranduthi he muhiki ha. Wa he promotion he muhiki ha. Wahikania hariogwe ha. Wagabia hariwe ha. Waitiririo maguta hamo ikioda guthukia crusade yo kana githomo kiu. Sana cia thoma. Wacenjia ngari orira waciaragwo. Wawe ex haha wae me haha na riria thogu erutaniria toria no memerutanagiria makihanda mbegu ciao riria ciauma thiini wake thifidire ethiagwo ni nyamo icio kahena kairetu maigacomoka na tondu wa masculinity ya arume ira tucieragwo nayo ni ngwenda moino kwa muthi mwirorere mundu etagwo ayo uria aratengerera America tha ici kana ungi wetagwo gout wa Australia na urore andu atene ta Boruti wone arume ora mathiaga warora haria hetagwo replay ratwaragwo kahora ni ukuona mekaga ginya Ego mekaga ginya goko ginya ona kakanuta ginya adona makohara makoro mari andu aru kono mekire andu tacio muone uria mathakaga inaciro ko aino ko muthe wirorere uria arume acio mathiaga one speed ino urona kunjite guoko kuguru gukwi haha ageka akikuca gukungi akaguya ginya na kanua haria rerekerio one ko areko guo wothe tondu haha hewai yokete guka na yoke kwajia kuria mihuko yaku ciana ciaku ciake guthoma na ihute hau ni ha mundu inagira ngetha ni uretha
Rĩrĩa ũngetio nĩ ciana nĩ ndĩretio nĩ ciana. Tathikĩrĩriai haha he thĩna. Ĩno masculinity ya ihenya yaheirwo mũndũrũme rĩrĩa marauma mwona wa ithe mathi kwa nyina kahĩ nĩ gacindaga. Ugai amen ya arũme. Tondũ kĩhĩ nĩ gĩcindaga. Ya mani nĩ cindaga. Naye ĩgĩkinya njoke ndabaci rĩngĩ nyonia andũ ayo gũthiaga. Ndĩmũbundĩrie kaũndũ. Mwĩroragĩrai maũndũ maya nĩmo mandoragia njĩroreire. Ebu angalieni hapa. Mangĩ matituĩkaga speed ingĩ iticiirithagio nĩ andũ itingĩonwo nĩ maitho. Bishop nona gĩcoke kĩna computer. Nĩgetha muone no wacinda biũ 100 meters. Nĩguo ithe matiroragwo na maingĩ na computer. Tekata kũingĩraga. Ondũkĩharie kũgũrũ tiga kũiga harĩa ũkũigĩte. Na ũikare ta mũndũ ũgĩteng'eraga. Ndũgĩteng'era magũrũ merĩ no kũrĩ mũremavu. Unakimbiaga hivyo? Ndiye ndakoro thira koro ikare to kuteng'eraga. Amera. Sumbua kuja mtu akona kichwa mzuri. Ikareta muteng'eri. Tabacha thuguru ni irato. No gori wikaire. Tajira ino webere. Naki. Akoki hado. Koki bere. Ere no webere. Naki. Haya ikagua ko. Ni kwa kwebere. Mutwe. No hana ro muno. Kira gitumaga andu macambĩrio ri ni kindu ta giki. Mandira menyeka biũ na tiwe wekĩte ũũ no yo agũkinyĩrĩte tũhũ no nĩ kũrethwo na computer na machini na camera hone kenema ona mũtwe warĩ mbere ona guoko kwarĩ mbere ona kũgũrũ twarĩ mbere nginya mbica ĩngĩhũrwo ma ĩno ndĩngĩoneka biũ. Ũyũ rauga nĩ arĩpirwo nĩ contributete agĩgoka kũu. Ũgire nĩ ehirio nĩ amenyete gĩthi kũu athia kwa mũndũrũme. Atigwa ithe. Ndũngĩtukĩrĩrithia na pastor na gũkũ tukio ũcoke tũre pastor itu nĩ aratharirie. Nĩkĩo reka na pastor tuko we. Kwenda. Weigire kinya thaa ithano wĩrage pastor tikĩatĩka wakwa nyinĩ mũru mũno rĩ. Ũkwenda geke atĩa? Mwĩrutage ikorwo na mathana nĩ tũkũmwĩra mũmenyagĩrĩre ahunjia. Ona to ũguo wiki no makorwo mũndũ famĩlĩ ĩrĩa aumĩte nĩ thĩna wa atumia ta Daudi. Although shwa thina wake wa family. Ona Daudi we. Ona hukite tumia igana. Nginya mwaga ko mwana kene mũriũ. Nige thina kiari kwa Suleimani ara na magana maigana. No korona muhujia no ambare icio no haha. Coke wetukĩrĩrithie na kuu coke twĩrage atĩ. Tũkũiga tũiga ikũgũrũ. Tũrore no ũrehirie. Tarora. Mau mothe mwĩragwo ndĩrekire. No ko twĩkĩte ona ũyũ. Akona no adehereirie no ndarĩo macindano-inĩ no haha tu ĩno wai mũndũrũme ahonokaga ta hau ona ndũkehere hau akahonoka ũguo gũkũ kũngĩ gũgathiĩ hau agakinya na slow motion ajia gũkũ nawe ũkũ gũgathiĩ tuoranwo mũndũrũme akinya ũcio aikara hau kĩhĩ gĩgakorwo gĩkiuga nĩ niĩ gũkinya gĩgĩthi kũrora ha gũikara rĩ mũndũrũme rĩ tone ntoma thini wa baba twenda ya mami rĩu nĩ mahĩtũka cervix me thĩinĩ mami ũkuhanda yakwa kĩhĩ gĩakora nyina ndauma ready for harvest. Itumbĩ rĩa mũtumia was not ready for harvesting. Akorwo ũguo rĩ rĩrĩ narĩo rĩa kairĩtu rĩkauga atĩrĩrĩ hakũrĩa gwathio gwakuo rĩ mami aronekana ndauma rĩ mũirĩtu akajia kũhũra malĩyo saluni kwa ndwara kahũra malĩyo nake mũndũrũme haha rĩ tondũ nyina ndano ya itumbĩ rĩ akua akaumana na gĩko kĩrĩa kiumaga nda ya mũtumia mũirĩtu arahũra maraũndi thutha wa mathaa 50 rĩ 60 rĩ itumbĩ rĩa mũtumia rĩkaharire kũhave ndarabatara gũcoka rĩrĩ matumbĩ akoretwo namo ndarabatara mũndũrũme rĩngĩ rĩrĩ rĩagĩkinyire thikũ ithatũ thiru 72 hours thikũ ithatũ thiru rĩ haha itumbĩ rĩa mũtumia rĩgoka kairĩtu gakaingĩra na ũgaciarwo Kajudi no niko kora githe Kadabashi mbere gatengeretie Kadabashi nginya Kadabashi gagekua no hau no ni akuire no kare ni kaingira ndikana monyitara hathiaga mahenya mau twatengeragio ni andu nginya ugakua utawinite mutumia ingiraga uguo na mamu wao akafatalize
na agaciara kairitu mbego cia kahii ciarĩ hau nĩ ciakuire akohana wĩ mũndũrũme kĩrĩa wekire kĩnene goca Ngai ihenya rĩrĩ ndwanyitirwo nĩ ndugu ona tito waĩ ndwanyitirwo nĩ mawaĩ no ndwanyitirwo nĩ brother icio ingĩ toto we warĩ itumbĩ rita rĩmwe mũndũrũme ariricaga matumbĩ milioni 3 million 300 million once go and search 300 millions mwatengenanĩtie na mbegũ ta icio we oke wini milioni 2 na ngiri magana kenda mĩrongo kenda gacunguruma 80 decimal 34 ukimahota kwa hiyo mũndũrũme ngisema hivi Bwana asifiwe na tuoto wae tokera mũrĩgo gũtoria ũkĩbataraizwo thaa ici tiro ũgũtorio nĩ mawaĩ rĩu Isaya akashindwa na hizo waes leo thii muhotane komwera maundu mana wa mbere guaya uria uturagia andu arume ni maria waneka guaya number 2 mundume ni aturagio ni kumaka kia kurikava garikava ta kira dateire kiu ni githinagia mundume nginya gakua number 4 age unia kinya handu akora ndu wa miaka igana na ndina ki ukona age ni athie no ani na miaka 50 guthina iguru ndori kindu hatire ihenya ria gutengera o university uhoro cio ni torathi uthirite ukarigwo ugwika atia ucio niguo ngea mundurume undu ngiogia mundurume ni murimu rira waru warwara na ndurikitie kurera undu ucio kaingira ngoro-ini ya mundurume ukamutengeria akahaceka ririkana githomo kiria tuthomithirio Dr. Sharago ndengerete o iguru riakio in different approach and different dimension thi mukiongagira kuria kungi mukwiritwo ni ndoka kumura mutige guoya ndugetigire maria waneka na maria utekire ndugetigire kiria tonete nginya thaa ici Ngai no agakuhe no undu umwe munene ndukanemene na ndukaneyurage ona tokwiyuraga kwa mukwa na ndawa ona kwiyuraga kwigie kwimena we mwene no give up na uge ndikwenda kuona mundu hakui ithuothe tutwire tu give up ingioria kairi tutagaka nyendete muno titene ni hujeti o mwaka wa 39 ni kurisaini kanitha wira kanitha risainite maita marakana manana ma 99 decimal 35 ngaigua ndikwenda ngacoka ndenda ukurio uyu na muthenya ungi urisainite maita maigana kinya thaa ici ukakagwa ndikenda ringi ugekoro magana manana ma 50 ati magana manana ma 50 imagine judini maita maigana we goro riu ona ririkana rira twaina kena ngurumo-ini cia mai tukiriragira mwathani Jesu maita maingi muno na matingitarika Kenya na muhunjia ungi mutumia haha ndenda tondu nimukire githomo-ini gitu Kenya na mutungetirwa na ikuru macini we maita maigana wanauga kaba itangiatikira mwito uyu maita maingi muno ndirakwira uguo niguo guturagwo mune okiraga rucini akauga I'll never preach niguo ndereba neguo maita ta 10 ukaigua ndikenda ringi mundu ana ikuru neguo maita ngiri imwe uyu ni mwana wa mami witu niwe ikihinganda kia mami witu ndorokathi niwe watigirwo ni mami maita maingi riu wena ni unyonaga ni nging'ang'ana na tugikurite ona inyui witigagira niki ndigwitigira thutha uyu no ndandetigira ta imagine how hothe tatigai riu muone riu haria horu biu kei muone riu haria horu biu my lord bishop ni maita maigana wanaigua Ngai utange ngarurira undu uyu ko tangejehereria gikombe giki ngunegenaga rucini ndi nyumba ndi nyumba niguo nguga ati ro ni muritu ati kai ndekoreirie ati akuo nacoka ndakora no nginya ngorwo ndikuo yeah tondu no nginya I have to fight tankiriria that's our bishop ati nginya rucini ruru ni aturicainite kiroko giki naramenya nginya rucio ni aramurange nekio ndamura mutigamake maundu mari tutiga kugive tugecire ona wa give up ndukamake kiu ni kiundu giguthira tondu Ngai urio twanahuraga seneta no murenje kwire nginya muraga ndukana jana maundu ta mau anjirite githi githomo kiu ngathike mwandi guthii staki yona giki ira ni ndekwete ndikwendorwa ate ona irora njirite ndugukorwo kuo giki Jesus basi ndire kuo athuri ni mwana riu reke njorie muthuri ungi o utari mutungatiri njorie muthuri wa muhuri wa biashara muthuri urutaga maundu make njorie tiriri muthuri uyu ni maita maigana wanelira nginya gukorwo imwe mutumia na ciana maingi ni maita maigana mana kirugo kaigwa mutumia kwa ngethi ndungimukinyira maingi muno Jesus maige we ndigukuria uri mwanaka wakwa haikite my daughter we no igwa tokichokeria kairitu rimwe harito ate ni harito kau gatike soka kai kau gigacokio utuko we igwa gate na igwa ginya kabota ngiri ciana
ona thaa ici jigwa igwa. So let me tell you men, athuri ke jigwei how mau ni eo ni party ya maisha. Ukigakinya hau ndukanemene na kungikoka kindu kiraguthiriten, don't give up. Ono gikama kio na ndugatigigire kundu wiko wanirwo kana wario ni wario uthire utige guthenia undu uria utaguthinagia ni uria utaritio wario ni guthira uthiraga waria no wathira wario ono kifisi mutumia kumura ndari na muhiki ucio uguo niguo kwari no ni ndaumire kunyina mboro tutigige twaragiririo horo muire twathire haria ndeto icio ithire gukira itora ikohuraga. Aya ni athuri a kanitha oyo nginya tene na muguciara athuri angi na gitumi kia mwito ni tumwaririo uguo mahenya maya worona nginya mambia mambetie twenda matinoka na President Ruto aca matinoka na Ruto mbara yari okue tene fata ni tuyumie na ndugatengere gwa gukua nie ne thikete andu makiria magana manana kuma rira ndajire guthikana ndathikanire mbere 1997 ndio mwana ke kwanza uguo mwana kiogu wa mumirano no 97 mathikanire mbere 1995 andu aitu andu aria thikete ndire ndona no mwa wao acokete ndire ndaigua nginya thimu ya ngatho ni kumuthika na aria nyandikira ka message yako njire muthuri thai na wagethikire wega thai ndire ndona ati ndakinyirio wega umenya gwa gikuo ni ukiri wikuo mutikerireria guthie kou hindi ya guthie ni gakinya thai cing'ang'ana no turo waremwo ni mugetheri ruga mugate koremo mugate ria ikondo kwaga ikondo ria igitunguru kwaga gitunguru ria icumbe kwaga guo ngai wanywe na inywe na wirage ngai aterere ngai warome ndainukira ciana ciakwa itari mutu ndukanjonorithie ona wewe muthuri na nduru watuconorithia githe Jesu Kristo we ni waitha Jesu Kristo na ndumuconorithirie tondu we mundurumeri ndukareke mundurume uyu ainuke atari irio amenwo ni ciana na cio ciana imene ngai wake ngai wa mundurume rugama nani itagai ngai uguo otherwise mutigeciria ati uguo muranyona ati ndena nguo ici ati ndimo jeshi mimi si askari jeshi hizo ni jeshi ya Kenya kwanza sina jeshi ya UK this British jeshi ya Kenya ndungikira cio kuituhutagio cia Germany nicio maturugamagia faro ngikira nguo yao lori cia Germany cia jeshi kuona irugamaga ciothe hau mohoro bica igeko ya indo ingi ne kone ni romendete no hahari mundu mukigu no nyone wecirie ndimo jeshi ici ni nguo uguo no kwira no ona ucio murigaini twite muhoreri ni stress ti kwagirirwo asa ti mojeshi ni nguo tu ona cio rona gikena kena ti ati ni kwega ni pressure nayo aririkana rehita nyumba na bithi na aririkana karoni mundu cio kona ta kuguruka na aririkana nyumba ndarario ni mutumia tondu kwina kafara kangi arume yothe thina uyu ni munene mwangiaga kuihuria yugukua mbere ya time we kirithio nawe witue tawe hava hivi ona korwo tiguo kuri wehumbe thayo ona korwo tiguo wiho wehumbe gikeno ona korwo tikio kiho tondu muthenya omwe ngai no agoka na aria matukiragira ngai warume okay no kokera ngai warume oguo kauga na aria matukiragira aya atumia itu tondu arira kwagia thina kana kwagia kafara ngai ro mahutagia makamenya thomire nyamu ya kahi kamwe haha no hende kuhutia kahi kau hanini ndai kemwe kariti gakauga as I celebrate my birthday I honor the fathers that walked this journey before me nitiriria hau wega akauga now I understand my own father for silence tathikiriria tero ndirata uko gukira kwa baba kira gatuma baba kire akauga when I was a baby I used to wonder why my father come home some nights very late. Are you hearing? Atika hega karuga riu ni ndeyuria ni ndeyuragia ndikanini kiki ugatoma baba okay utuko emotional muno without saying a word tonoka daragia kiugo no smile no stories just silent sikirike hikiraria and I have a walk to his room okadararia daratha kadarageithia mundu nagatha erekereirie reketie agathi room yake
Back then, I thought he was just tired. Now I can know better because I am grown up. I know why, but that he had some battles that he could not explain. Hane hotori. Aduri nimagiragira bara ino tagitariria. Ndongihurwo na guku ni arume ukauga mucini hurirwo. Aduri gitu henana gia twahurwo ni mikora. Na ringi wahurirwo kamakis. Kora gukwirago. Ate baba okaga kagira ndararia. Maita maya athite na mbere kauga atiriri. Kira kia elciria kiariragiire. Nebi Fafa, he was broke but could not cry. He was sick but could not stop. He was overwhelmed but could not show weakness. Because men don't have the luxury of falling apart. Tetodoro mote da kuonania. Takwena thina. No korova bari bararwaga, emurigo akuite na nowe orirage wika. Taru tungikoronia ha twena bishop. Ni turarira ari. We agikora kirira mena nyina ciro. Agieto ni nyina ciro. Akirira ndangihurira kunjira. Ajira friend yaku ari kirira gajire. Daddy. Ona nyina ciro si friend yaku. Dagiko gomwira sarap tumia kire agika enyo bera yake akete na guoko gwake kwina hinya ahingore abate iguru erore na kuhiri icio akihuragwo ni ruhuo rwa maithori akimeragia gidi oguo akiririkana nyineko ne mairo cigana amu sokagerie kunywa dawa thia kome nyina ciwega rurenge mwire sineta hiyo miguru yako na huku athie na kuniki akome nginya kuguru gwake hauja kure kuguru guko kuhutete nyina waciro na we murakaru we kuguru we shindwe kabisa ondoka kemea na kukemea tembea ni kuguru aruta ngoma ari kio gacoko riria thie kuhuta ndokahutia na guoko kuo kauma kera guoko ugie mutwe guoko guku akagire kakahana muguru kigo gake akoya ngari agoka haha agathikanithia akahoya gacoka andu manguka kanitha-ini umuthe ndauma na ngai umuthe mutauma na ngoma uguo niguo mugaga tohira tohana uguo that's language. Deha demo akibishop wanyu to inoke na gukona senator ndeherere maundu maya ma watumia menyaga bara cia ciumanaga nako ciuma ikicita ngoma cia kaiti menya ko ciauma ko ihuru tokanaga bruma famwari mwe hati umuhoro ndaikamwa bruma bagira na rugako kabira na gutiuma toke kiinuka na kio gode mukuite tugithekaga tugithi kuhura kona haria ujei aje no na riu ana haria he na rikwa hura kona wega wa muratiriri wahura kona wega wamura no na ngari no ria ngoiraga yoyaga kona wega ndona tondu yakwa ndikikihura oguo ri tikihana ciaka ri oguragira ndoi ciaka ukamuria ate ciaka ugecira ni ciaka ugecira ni ciaka ukamuria ate aka akandoka anadie kwenda kwaria na mothe gumthia mwico kuingira ngari ino uthio kinyinagira nayo we kuwa gaka ngai de hau jigwe ngai ne ngukua njoe thimu ndore bicho mwangi ngumwira atia ngumwira haro kana kuma barasifiwe akamala shalom hallelujah nguga atia ngai nitisia na nguhurira mwanake ore wi gwakwa ni mukuru na hano nyina onake tondu ciana ciothe cia ihe ikoragwo mwena uria nduri undu ngimugiria wa nyina ono uriku ndiga kugeria mubira ta ucio wathirire tene ndocira no ni njukaga ni mekuneneha makinye kihigi kikirauga riu ni ndamenya kuma ndakinya ha baba riu ni menyete kire gatumaga okena ndarie kire gatumaga arire na ndaronwo kire gatumaga akire na ndarie riu ni menye ni na kuhinda na ni njirigitwo gutindikwo guo ni mwanaka wakwa na ngira nyina akinya haha ni tukaria bishop we terero uguo we terero hau ni uriona ne manyona gakinya tatwekire urithi hono kwaga ni kwagaga kunyuaga thigara una tatwa hitiri tondu riri nona ndwaga thigara makoro ni mandu maruga magahandu uguo kaiga kuguru uguo agakagucio ukone pozi kangi ya atina bairo hau ndoe bairo guoni tarorai jana icio yaru monyumba kana kiyuma kana hau jahangoko kaigaro we kana ikahura kage ikatokero ni ndogo ginya ritho rimwe kana rina ndogo ereka ginya rire ni ndaingire kanga
maka rĩu ithuĩ to gũtirĩ kĩndũ tũgucagia mũndũ ona karaitũ mũndũ ikaraga ngari-inĩ ũkarora ũkarigwo njĩke atĩa ndĩkinyithie ngũrũke ũkauga reke hũrĩre bishop karigwo ngũmwĩra atĩa kehũrĩre rĩrĩ Jeriuthi Pastor Jeriuthi nake Jeriuthi rĩ oĩ nĩ baba wao wa kĩroho father mũnene papa skofu ndingĩimagine ndandivitwo akĩrĩra anyway ngĩmũhũrĩra inyuĩ kwa jama pastor atumia tondũ njũĩ nĩ mũtwendete mũno ũngĩrara wĩ mũrwaru ukiuria kaya bishop itu nikuragwo roragwo bishop ngikuhurira akiriraga ati akuri wikura Judy takuro Judy ucoke gugo Judy ogeka atia itokuguruka haha niho ndamwira tondu ni tugeragira maundu maya oro na ithui ona aria meha mena athuri atumia no muonaga mau aria mena atumia na ni atungatiri ni moe nie ni njui senete haha bishop ni oi inachirwo haha na ciana ciao ona Ngai agituma ciana citu onao aria akuru matiri Kenya na ni wega muno no tondu kwi bara na mutumia murakaru ni murakaru muthuri ucio gwicirege no aguteithie ona kendage kuguteithia muthenya ucio kiria tukoragwo tukimenyerera ni gauge ya haria ukuhota kurugamira ndamuhe uhoro ta thuri thii mwirute gauge ate gutire survival ndafasi witu ke ndafasi gutire survival gathuri ukoka gathuri tarora mundu toyo na ni muiru acoka gerero depression yukuguruka ne bishari kwiyo yukuguruka ukuira mana hana ta mundu muhuru tahura smairo ndafasi ukuira mana hana ithe ndona magego make ine ure memega tamenyari wacokete kahumbanio yukuona uru ukahuhirwo ni mathira na maundu cokari arume rekei mumenye mahenya mane matene wathie mucii urakario no kirirwo menyo no kwe tugeragira na maundu mau ti ma ngoma makorogo me part of life maundu mau kaka kahe karauga niko ngwiraga ngugaga nderire senator ningakena muno kuona muru wakwa tukiaraniria tarume mundu era muka nyumba twarie nake cia nyina na twarie nake cia muka nirio mukamenya ni kuga baba heke rigite kwira ithe kimwite tandu na kiamurumaga muno mahitani na nyina ni kihe kenene kimuthuri riu kinene kirigite kwira ithe muthe nikimurata gitu na bishop ni ngumuririkana kiriku kirigite kwira ithe ai muthe ni ukundekera riu ni ukundekera ibado ndiramenya ora gwathia riu muthe akorio niki wako kiana ore ukwana riu akorio tiriri na nyina ni orire akorio no wende athie ta wakwa akauga ona mangiathire na mukuruko ni ndoi ino ni life athuri itu this is life mutikego ithie ndacokera hara nyanjirie take care of yourself mahenya megutura kumarira wa mirenda na mwakinya haria guciarwo-ini korwo itumbiriti ari ready ndongiaciarirwo kairitu niko gaciarirwo no tamenya kiama-ini kia Ngai muthenya ucio itumbire akugwatia riari riaku na nikio riagwatirie ndaine ya nyukwa na nikio mwehaha muri athuri Ngai akimuhitukikio kenge-ini Ngai akimuhitukia thukuru akimuhitukio hei-ini akimuhitukia wanake-ini riu muri athuri a kanitha inyuĩ ni muhitukite ngathi ya gukua to mutiri agukua to mutiri aguthinikana to ndokeyurage ndu mutumia nitukirite hau ai nitukirite hau hakwiyuraga ndu mutumia iyo mambo hakuna pastor sema gukole desi na Dibora sikutiri ndu wakwiyuraga ndu relationship kana muthuri let everything go the way it should go take care of yourself don't be coward tolekanire gutire guoya gutire koigwa guoya ringi hakuna uoga we face life tupeleke maneno sawa sawa hema udogomwira na ngomitiga a lesson ngamuthomithia ringi mwaka utanathira kana hindi ya conference no ngwenda kuuta ha gathiriria mundu Merigina eheria indo ici ciakwa tondu ndikwenda kugwa maguru-ini magucoka hau kamera-ini icio maundu maria mona na magikwo tha ici mucokagirie ngatho aria makuire tene mbere yanyu tondu magerete maria mugereire macokagirie ngatho ni mahurire ime barabara ino Ngai aromuhe success muthukume mukionaga mugika kora mwerirwo ndinagera horo wa investment-ini Bishop Dr. Sharago ni aririe horo wa wira na ki ni ndoka kumwikira kumucharge tu spiritually
itekera igutwika athuri agaciru Ngai-ini kiria gitutuirie nakio kingimuturia na aria mathire mbere itu kiria maragi horo wakio haria Korino tuinaga rwimbo turia Korino ndona twina igana ona kanitha witu ni mwega uria Korino ingituna Korino ta mugwanja thaa ici he rwimbo Korino tugaga atiriri jahaba icio ciothe ni ciakuire irumitie nao mereru oire ngoro ciao riu me iguru moko tanyita ndikwenda tuthie muno tanyita yate jamba icio ciakuire irumitie uthingu no horoma na witikio na athuri aya murendo mwitikio guo negetha maundu meguka thutha witu tukawinike jeshi ndenda kwituma mwitume raifu-ini mwiyende we invite mwene arume matire mwendi ngwerire wanjirio bara we nda ya thoguo tia nyukwa ya thoguo no macindano manjirie we nyukwa-ini no muracindana na muke hama iwavune njeraga mutari tiretire rutagira wa medicine ate ciana iria ciaragwo thibitari igeciarwo tuhina tuiretu tuhene tu tukuaga kaingi tungeciarwo korwo ne tumie maraciara njiguaga tugiciarwo ciana igana rimwe twana tuciari tuhene tuciari tofote kana thate guoka mutari tireti tuiretu tukui 10 tuhe tukue 20 ogo mauma thate twakue 20 tukui 10 ari mauma igana gwakue 20 matigwo 80 atumia megutura maringi gutukira arume torutire kuhotwo tene na riu kira tukubatara gwika we utahotirwo hindi iyo kuhotwo thaa ici ni mahitia thaa ici ndagire kuhotwo akondo hotirwo hindi iyo na mahitia kuhotwo hotwo niki hotwo ni wendo hotwo ni guciara na kurera no ndukahotwo ni thina ndukahotwo ni depression ndukahotwo ni kwinyarara stand a man ni ugakena muthenya muria ngenaga riria nguinuka gwakwa ngamenya ni kuri mwanake muru mugima ucocio koragwo nja ena nderu nyingi kuongira ni murehu kuongira ena thauti nditu kuongira na ni hana gatako tubanga banga na nina ageria kubanga kaja kuona he kogo ni kwa kinya yani mukoro mwena mundu ureciria mundu mugiteithania kwina na keri agima kwa muire tu mugima bichofu muire tu mugima ndarora guo ngona he oguo Ngai ni minyamara ore ngereire ni gwakinya haha ndigithie muno itetitwo baba guka what ona ni ngomwira guo athuri tugikinya nei gutiro ndurarugama ukarugama ni gukua no akorwo ndukuite tugikinyane uri ona magiundu magituika uri ona ukigia uri ona gukigia Ngai nyaga guthitura nginya rimwe kauga na ndieiraga ati ni ukanjika uu ndioi muthenya umwe baba ni kanjika uu athuri mutigakue ngoro mutigatiganire kanitha mutikainainio ngoro umireriai maundu mane ma Ngai inyu mwe haha mumenye ni tutuikite anene I mean ni inyu mututuite anene ni ndukita bishop tondu kwina bishop bishop tukite bishop tondu kwina mapastor na reverend na acio matuikite gundu tondu wa cirika kuguo ni kuma mucirika ria wa umuthi kana no wahanoka umuthi niwe utumite ngoro ya bishop ni ukoro utumite bishop monge akoro bishop omenyaga inyu mutari hogutire president ithu ni tutuite ruto president ma minister makamutua magaige hando ige hau ona ni kura yakwa niyo yandikite president so I am a big person you are a big person we do take bishop kogutire nyu tutikire mari tomaya we are there because you are there we are rising because you are there we are developing because you are there we are increasing because you are there without you we don't have titles without you we don't have Kenya without you we don't have a president without you we don't have a nation without you we don't have a church so don't fear don't run away stand nyita ciana ciaku moko wainuka monithie ora tuli ndagitari ati Ngai wako no geka undu ndukarire mbere yao kata Musa oriekaga ndarekire Israeli mone maithori athiaga handu akaririra Ngai akamwira tiga kurira tuinga maitho mau thio oroteiria no ndukanonanie ta gwithina atungatiri itu asofi agitita aria giothe Jeriuthi Janet na Shagi Mary all of you kindly thiei muhithe maithori manyu thiei mwiyumie uria tumia mwiyumagireria ugo gaciara tatithie tori nduri mugandie ukeyumie uguo kana gakauma ugetonyina wangania wiyumie yuguo ginya kanitha ume ginya kanitha onenehe ginya kanitha urugame ginya bishop itu onenehe muno ginya kanitha onenehe muno ginya itora ria kunenehe muno ciana ciaku ithome muno muthuri waku athakare muno nage hinya muno wiyumie na nduga give up until you win. Until you win. Be in love with our mothers. I appreciate them. Mothers. Now your mothers. When they come to you, Mama Shiro, come Senator, you are mothers. But because of the position that God has given you, you are there for them. Sometimes
they will come crying. Muthuri toria wa Thika kanitha priesthood. Muthuri toria kiumo na Thika kiriraga atonye tu kwaku Judy yakore pastor ni pastor wanyu wako na ndukana mukome na mundurume woigwa ndikunywa dawa kabathi okoya kwa ameni ngai ukire choguo wone pastor getita umite na gwaku atonye kure ameni ngai ni ndikuyuraga kana kumutumia ucio andu aya reke mone gwa kuririra na arume twende ngai muno ikara ithi irikanai ni mwiriro horo wa kigongona ruta indo cianyu magongona-ini irirage handu hanyu rugamia iciana ciaku kigongona-ini ithuĩ tuturaga ũguo tuturaga thabarĩ itarĩ gĩtũmi nĩ ndorire nyina acio hĩndĩ twamũranaga I remember that day nĩ atumire theke tamũrĩtie ekĩrĩ tamũririe akĩamba kwenda tangĩkorwo na wakiri wake amũrie kana no kĩega na ndakenire mũno ino mama ciro nĩ tũmaga ngena-inĩ every time and thank you very much rĩu hau hagũthĩnagia nĩ to haranyitũkia ngauma gũkũ mweri 12 ngacoka Kenya mweri 2 21 days ikithatũ ndire gwakwa mũthũngũ wakwa arahuka mzungu wakwa muka atakuwa hiyo wiki 3 hata niona niwe wetagwo guo gwitũ tondũ ũkĩraga tene mbere arĩa angĩ niwe twethagira irio na ito mzungu wakwa muka mapema ule mzungu wakwa muka atakuwa hivyo wera ũyũ hana ũguo ndemwĩre kaũndũ kangĩ mumenyage mũndũrũme na mumenye ũũ atĩ kuma kĩambĩrĩria harĩa ndĩmũrire nĩ mũtigagwo nginya ihenya-inĩ kairĩtu kakagwatio mbere nginya gũkũ nja mbara itũ nĩ nene ũkarora nginya kĩrathi nĩ amarĩkagia kĩgeranio mbere nĩ irĩtu mũgĩikara kwa kĩrathi ũrĩa arimũ arĩa me haha ngaci makorwo marĩkĩtie tene na mbemwe ya mũndũrũme korwo kuma twendi-inĩ marĩkirie makĩheana maratathi atumia ui mĩrango ũhona mĩrango no mĩhinge ta rĩu ĩrĩa nĩona ĩno ya kanitha ũrĩa hingĩtwo nginya na cuma ndĩhingĩirwo atumia nĩ inyuĩ to kwauma no inyuĩ mũngĩrũgĩra harĩ wakora ingĩti irahingo akora mũciĩ mũige ngui ĩigĩirwo mũtinjokerie akora mĩrango mĩhinganie hinganĩirio ũũ wona ngari ĩkĩhingwo na mũchuchui ĩrahingwo nĩ ũndũ wao gũtirĩ njĩra hũthũ ya mũndũrũme na ona ikeno-inĩ skiza kabisa gũtirĩ mũndũrũme wĩ virginity tiko kĩndũ ta kĩu I'll teach you these things more. Si mnajua mimi mwalimu? Si unajua mimi mwalimu mimi? Gũtirĩ mũndũ ona mũtumia ũmbĩtwo na mwĩra wake na tondũ mũrĩ agima I teach these things. There is something we call hymen. Hymen is the part of a woman. Ĩrĩa breakaga nĩgetha tuke na break virginity. Men does not have hymen. Wahingũrirwo tene nĩ Ngai mako marĩa thũkanie tene. Marĩa thũkanu. Arũme makorwo mathĩna manjirie kũnene. Mutumia ngeko kuigwa ndaka break virginity no atũre ũguo no scientifically ndathoma ndakorire handũ ndabundithirio nĩ mwarimu wakwa atĩrĩrĩ mutumia to nginya break virginity nĩ ũndũ wa sex ona arĩa matwarithagia mĩthikiri na arĩa manjire gũkua mĩtũngi marĩa nini akĩhiũrire mũtũngi ikarĩa higa akagucia mũtũngi kana yahũrire football kana nĩkuaga ngũ nyingĩ kwao nĩekua mĩrigo kana kũhaica mĩtĩ igũrũ akĩrũgaga mutumia ũcio no break virginity not because of the issue that can be addressed but virginity means there was hymen one time men never had one arũme kũmaica magũ gũkorwo mũndũrũme nĩ risky very ndakora ume haha thaa ici mumanie na Reverend Judy na Pastor Judy haha mumakare ũguo magũrũ mũtanakinya KU wĩokere mwana ũrĩa nake ĩno tuone nĩ ũkũheo lift mbere ũyũ ndangĩhĩtũka haha makũnia ũyũ ndangĩhĩtũka haha mathandũkũ haha atagambĩire piu piu matawa chichi piu piu ngari ĩrũgamio rĩ madam do you mind kwenda ujei naweza kubeba uga hii nishukisha hapa ni athio nake akĩũria ũyũ na kuanga wapi kunatoka wapi ni atiga thimu ni agĩa connect rĩu hingo ciothe nĩkuagwo nĩ ũcio anytime ngoro harĩa wanjoire o hau konjoyo hau tumia magũgagĩra ũguo we hĩndĩ ĩyo we Ngai we icio kimi nona Ngai ĩmeni Ngai igĩkinya na kumĩta thaa igĩrĩ mena Judy inũkĩte na akaruga ũyũ ĩmeni Ngai thaa 4 nĩ rarang'ethera prison athiĩte ũguo kotonaga arũme othe final gũtirũ kinya mũcete gũthua ndathuaga mbere nĩ kũhinywo nĩ iratũ mũndũ akinyaga ũũ mũndũ aingĩraga gwake ũguo
Karigwo nä kä eko na nä kä ratå ndä rori ndä rä rutari arå me tå koragwo maica magå tuä ka må ndå rå me nä thä na ume hahanja nyina acirwo ngikå rå koguo na kora kuite ciana ciake manoe kumagario tiga guo tiga andå a ngari ona andå a magå rå kå ria madam nini bana watoto ona ngå teithio kuithio ciana wegera haha na kana wambe å borithi ciätwo nä gakoiya umeiba mtoto oro nyinyi ni wale wanaume tunasikia naiba mtoto kwa ni wangu wako aje tunajua aita mama yake unaiba wako atia manyo ukuhurwo no mutumia ngekinyiro ni ngari ya borithi iroga magekamuria mama iko na mnagani na unaenda wapi unajua hapa ni hatari ndio maana tukaona unaweza kufanya ukwanyu hapa karibu hebu ingia tukuachie utatuambia tukuachie wapi wewe ingira hali wono wewe kuono ona tiko kaidi kula kuja hapa mnaimbia watu kila kitu kunja unanyeta ingia ndani kinya giki kio ile atekinya kweruta tekinya nimuthigari wena kinya mastingo uguo tuhoragwo bure ukageria kumura wa bande ndi muhono kunyuma kesha nini ulikuwa kesha juu ya nini ilikuwa wapi baru ya chifu oende ore oyo Sofia gereta madam tukufikisha wapi akwiro mbere muthigari hau ekero abande muchuka rundi nyuma tubeba huyu mama oguo niguo thina wa gutuika mundurume mutumia oyo angikorwo waku Kamau muhitanie nake na kuhitiria mumenane egoro kaingira online agucio ni arama hojaga ndo online ehere rugano Kamau angorie ndigithurai akiriraga nina no njuge ndage ahiure kana gakeri ni rio pastor cio Kamau ucio mugita pastor ocia njirite ndirute na ni renda ngwire ni nguthikora Bishop Mwangi akijira ndangenda Bishop amenye ndeto ciake na tondu ndaga Bishop amumenye akiraga ihure ndaga kuruta ikwira mwiroreri horagwo ai okaigwa hendo araga boguo tari ruborori no kwa nganango hendo akauga namba yakwa nĩ Ciro Ciro 7 Ciro maithori mau niho na mbere okira Kamau ri ni arone orera uria kurario ndeto ciake ni muka karora uguo mo uria tamburukio agaita maithori kuga ngai tondu mundu rume ndakeheo shuteo gutire mundu rume hojago tutire kuguteigwe mwena wao tona ithu tutingihota kwaria na tutireraga hofio na hararikio na tutingihota koguo wega bana kou hotherwo nawe torera ruo nginyo gakua. The problem of being a man is dangerous. Togothino yo thibitare mafi oguo anyitwo haha gicoka athecwo cindano haho athecwo cindano to ni mutumia ne pole mam pole athecwo athie nie njero bupi duka humo Guy wewe ni mbaya lehure this has to be a man na ke bishop ni ngai ndeithie kwira andu aitu just be strong gutire ndu mwega mweterere thino ta imagine kinya mathiko maku makororo na thina ndio ni muthuri umwe na tire ni kindu miakena na mithuri ndarutaga wira wa mieko sorry ndarutaga wira wa miako na tigwa kadaka ni construction materials twende na marori ma construction he andu twende irio tiri na tiri uyu twatuma itingarire njaga nigetha ribokere rori ciakwa itingari uria excavator tuonire backbone kinyamu kihana backbone agicokia ringi ndereba giita akiona kukuru kwa mundu hindi na andu mari hau ri mundu makiuga we tiga arera operator itinga tiga akirugamia itinga mwana ke agiuka akiuga muramwira tiganike tigai ngoma oya we ugikiraga haria niki tamenya ma ni mathiko maithe ni itho thikitwo hau na imorio ne ahendia akanywa canga atwendeirie mbirira haitha na nyina na ni rori ciakwa cia kuire mwathani arora thima rori cio kuria ciathire irohuruka uhoro ta imagine we mukuo muruguo endi hari ori yani ukinyiritwo kinya mahindi
Kai ndimure kaundu kangi na ndaugite ndi inoro haha hatari hanene kia bu handu airetu makahitukia watho kendo kia mbere ni guthikororo wage ihu ni riau kone kairetu sawa kone kahe gutire renda ngine na hinda kuria andu acio manjirire atiriri ndingerera kihe gikanjetie cia irua kana kinjire ndikionie ithe na ndingerera kihe gikanjetie mugunda kana kiguranirwo ngorera muiretu airetu semeka goguo ngemoria na mureraga airetu ake nigetha moke mundurume ore kuhonoka moko-ini makwa ndakahonoka me mwari wakwa arume aria ngutigia itanyaririte nimakanyarirwo ni maidota no ndingerera kihe gikona thina. Can you imagine tukoro tutuoheirio nginya tore aciare thirikari ndere na ithui fengi ni kuri cia tumia thibitari fengi gutire cia rume thibitari ni kuri ciitagwo Nairobi women gutire men atumia na mahego sanitary pads ithui tutire nginya tissue ona tissue tutiheago gutire akora turafodi tissue caria maigoya ware mwana maigoya etha kanyeki hando okururo kioguo kanyeki no kore kiohoro karero kanyeki tu tomoda na wera to ko heido ige kwena nyeki no aya atumia oni arore wega pio hatire mundu ro hando aroretwo dawa haha duka-ini gwe cia atumia ona thi ndagitari ne kumwira ni ire cia itu gutire men club ya rume gutire fegi ya rume gutire fancy thirikari nacio cia rume women rep thuragwo nundu wa atumia cia itu ti ithui gutire woman rep riu niwe wirugamie na Ngai no thikiriria muthinjiri arakwira uria mwiriro regera githinjiro-ini hatire kungi kuma hau nginya mathiko maku ni thina mathogothanio na ihenya mathiko matari memorio mathiko matari to shati rona muthuri wikirito mbica shati ni ciana ni macoco tu mekiragwo t-shirt icio na mathiko-ini ni macoco tiri mundu ina wira nawe na ni ngomwatha na kurikiriria mwendei awana we na ngiri ringa matano ona wo kujikuruga kwa thufu mitwe guku ni ana demo bishop oguo na nimenyaga ti oru tondu bishop ndari angania ndari anjira ndige na ni oi ndigamenya ni horu anjira ndigacoka guthi haria thia kuria mara haria marurui andu ndia mutura na mara andu hau ni manjui ndakinya ni mo icio ni irio cia musai ana igana muno andu acio ni manjui biu ura manda mliko na kuweka voice call usiku ni moyo guo tondu ndaraga atiriri nyuma magesha ndahura show ya mathaa mana na minoga eno njoke nyinuke ngora wa ngeci na ciana jetio pizza yo keke ngiri ngaithatu kana chicken nini ngiri na kindu njoke heo ke mai ni njuri kana kunywa mai njoke ni ngwa katheri nyanjie kwe munyo guo ta mucimu akifa ki kana muthuri akinya kwende mumunya ri tiri no gucokora coka tiri ekaga ning kono wakinya hau he muthuri ati ni wendo guo wothe kinya ni ore mumunya ni ore kiss tiri uracoka tiri riu ni huraga hau ni ndironia bishop ari ari tonyaga ukahura athuri ukoya githufu wana kana wathukuma 500 oya meri tonya ha mituru itia rurimi hura ikombe igiri cia thufu coka uinuke akone kurarirwo ria gukona kona mwena urarira majoini nawe urira rera yona inyue abo gotindikwo muno tariu twaria hacha kwari mutumia uyu ni mutumia she is a very great woman, a gracious woman, a man of no wars, no fights, but very integrated. No reke ndimwire onani haha reke ngwirire mu bishop ko hinde njireka gukora nie gwakwa ndire nguo njeru nguo ira ndekirite njeru ni after mathiko ma mami tiguo cia kanitha icingi ni makuo mana utai ci ndina cio riu the casual things ha ndakora nyatha ingi nguo imwe ciare njeru ndarika gwethari ndirakora ni nyina waire akene ciana sorry otiguo nguga atiriri nguga ne ciana ciaire ni akana na ruo muno to tiguo ni o itiguo to na ndire muregetire ngucoko cia kwerekeja no twasietha ri mani cigitwo
ina ingĩ university na mũndũ oira ma track suits oya kina thi ndarora ndona hai hathi korora sados gutiri kirora okay ndamarora nginya ora munini Sunday tukiuka kanitha ngona nguirima nacio ni ta mwana wa Ronaldo karingemenya okay ni kuri gathweri guku uguo mwe kaundu mwehumbaga itakomenya na ningoka ngarahuka ngatamburukia guoko gwakwa kuri na hinya ngathio indo-ini nganyita utukuo tungi tatutu ngaharukia ni athuri ndenda kwira riu tatutu ona tungi nganyita ngaharukia tondu weterera mutumia ciana-ini ciake nawe no warutirwo nawe urorie kwi mutumia na ciana uria mwirirwo haha ati nginya nduri ithenya riaku mundu athiragirwo nginya ni andawia ni we ndimwira biu na mundeleva haha ni ndirari na sando igiritu icio ciothe imwe ni ngorobi icio ingire njoe ciothe ni ciana na matire itherwo nginya megathina ni mwende mundu endete ma bling ciothe ngakora ndiri ngacoka ngakora ndiri kindu ngurirwo riu ni hindi mwe ndiragurire ngoinge senator ajira kai kukora cia ndwanene ndiramuria niki itete icio nguragira blade ndiramuria on ko tone gukoragwo ndiwe tone gukoragwo to ndroya ndenda mutisha jira icio ona nyingi cio kae cia ciana ndirarigwo ngai kai ndiramenya ndimucerere atia no ciana ni theru na nyina ni mutheru wa kwirora we ndimundume akinya agiaga gikona kagianda ndacita ngiurage kana cikariirie rutumo-ini citingethira no cikaririe na rutumo ugakaria ukaigwa akinya ukahira nda rutumo-ini ugacoka ugakora nyina acirwo haha na ni mutumia uhana mu Mexico mukuhe muchokorete coke hure gitonyo takiria aingira mutakai arugamite oguo kuma kuguru nengirike vao chimwiri acoke mutakaya wake atamburukie guoko gwake kuri na hinya safini aumagare oke thunagogi mukirekirete mune na keitha wa ciru athuite oguo na tarie mwendie okete athuite ta Timotheo twerirwo ni Reverend Sharago daktari atumutumia mano akorwo atumia arothe megukuma twandikira thogora wa njuiri cingioka 1.6 kanitha we wika no muhothi ndungikinya 10,000 ongira njuiri ira cina tumia me haha metheno ikimangine ngira njuiri icio haha no nyiruke na 50,000 haha metheno tu njuiri tu no ngirora athuri yao taborora murona inyu enyewe athuri murona muhana atia mitwe no aria mwenja muno njatona 50 bob ona kavando ta ithuĩ tukire ihara ngai atwehereirie bei nene ya kinyothi turihaga nuthu no athuri ndamwira ũũ thĩ mwĩtĩkĩre na akora mutumia ku nĩ mũtheru mũrũmĩragĩrĩra gĩthi gũthera njua hiyo siri na watumia acio matheraga ũguo nengenaga muno my friend ko ni hari hathina ingĩakorire tene umeweka ile mzee sawa akamsafi full time anajua na smart na kulinganisha hata anajua unanyorosha maneno uguo niguo mungiconoka muno tungirorwo ni andu uguo riu ni ndirarora mwena-ini wa makuo maria mundu ikaraga na muci Reverend Judy riria ndehera mburi akangora ndikire na thuti ndire na nguo cia Nigeria ndina tukuo twega indo ta icio ndungigurirwo ni mutumia wirute gukoragwo na kindu na ndimwire kiugo kingi muthuri hara murata wakwa na ni muthuri wa kanitha guku mwarimu munene witu wa Pakirs school na guku Limuru aranjerire kiugo ndari tungiheo mburi cia kiama ati mutumia ndonagio njegeke cieri ati wikio acha ungikanyita 10,000 nyita 6 hitheo inuka na inya ona ni acio ikeitarano ni cio cia nyunyu othe tondu onawe ore waho haha ngine hare muthuri akomagira no kurware mwana neguo thitima ni gwagira nyumba mburi no egwe ruwi kioro no kiunike na nduri kindu uigaga ciothe rira uri hitoka mucana ni roritu tuma wonaga ni kiroritu gigukomete handu mwatindika moikio mundu meri ni gukomura rori ukainuka na nyama kilo 2 muthenya ucio hau netijo muriaga ndiciro hamaga na meri maria turirwo magurire kea ndugatuke mundu mukigu mundu ajegia gwetha indo uguo
tondu ndu citu guciona na ruo tuhititwo biu nginya thibitari ino ni ko magite thibitari na nyonaga rumira maroragwo ni kunyararwo biu Ngai ne tole aria na inyui ndukike mukigu tariu ni tungithina ndabasi ta ici aca ndabasi ni hunjire nawe muno muthi ota gucoka kuga ni wendetwo muno ndu magurukaga no ona tinda na ndabasi ithu tureherio riu uka shaho ndabasi rahuthirwo tunine uka haha twathina muthuri uyu handu twaheo nguku twara mutungatirithia ina nguku na mukare ithanga itho Mary oya njogo eo no uthi ukari na ke wetwo oya njogo eo Bishop twaingira ngari uguo na twaheo marago ari kuria kwa maciruri tokete uguo tugikinya haha Roiro oya kahura thimu nie ngahura thimu ngauga tikahingo haria ngoko ciga wende ngoko ndoka nyongerere oya kahura thimu gwake kira nyina Mary watinda atia ne morugire akiro hihi ne hede turaruga ngima irari ona ki ona ne thukuma ngokeraga nigetha turia ngima nacio kugati thukuma ciake kai thukuma ituirereagwo kaireagwo mbadu kamuria irio cia mburi icio kama nacio thioga kame he ng'ombe thukuma icio kama nacio ne njokete na muhau hagira mai ndena muhau we haha mukaka ne ng'ombe thukuma ngokwege kinya na egethire kare gokwera mugambo wathira ne mwari eyo rucio kwe nguku itha wiki imwe mwana waku akenda itumbi no wethire bia cia kugura nake itha ndoka thire ngoko yake athire egikinya kirekithia egeciara tungikigirwo tukinira mieri 5 ri kwe nguku twendi ciana cia nderia matumbi kou na ikaria nguku no wa Mary ugire kama na icio ndina muhal ningai waheanire no waira kireria ngorekera kumwiro Ngai aramumenyerera kuruga matina mothe muthere muyende na ndinamenya muria cidirie te muthe kala ya nyuma white kana nira Gideon I can see now. Thank you muno thi muthere na muyende thi kinyo thi riagai matumbi riagai matunda rogama ha matunda karia ono gikinya muci ikinya wira kindu tweriro mutumia ni ariraga muguru me agithikwo ithanduku na akikuruka ariraga ni kuria ciana ciakwa ikare aki nawe wariaga ki riago nawe nigetha uture uriagwo nawe kaingi nigetha magakena waturio muo ni Ngai na wahuruka maigue uru tondu rari wa meaning hario ngomwendera muikare uguo na mwendaine na mumenyerere uthuri wanyu mumenyerere kanitha mumenyerere mu bishop mumenyerere atumia a kanitha na diboras mumenyerere inyu enyewe menyerere kanitha wa priesthood na gutire mutheni ukauma kanitha eno Ngai no nginya gutungatira roho wa thina tukuruta wira tugithukumaga tukuruta wira tukiyendaga na tondu ni Ngai wendire tutuike athuri ucio watombire tu thainie witu kumaga ruriri hau ikaire thi umenye no tukorwo mutire muigwa maundu maya kana muigwa hende ya magesha mutumia omwe tu no aciarire ciana igire tu kana ithatu kana inya kuringana mahinya kana tene hende ya maciarire ciana 16 thaa ici ni igire kana kamwe tutatu makarega no mundurume o hau oikaire ithua yangi arume othe tungiuragwo thino yothe gutigara mundu umwe no ahe atumia ari othe methi twana mundu umwe tu thino yothe no aciarithie all women. That's the best of a man. Kwa mundurume no emenyerere na menyererwo ne seed carrier ne destiny carrier niyo kuite rucio rwa ruriri moyo miei na Ngai mumenyerere na baigere intercessors yanyu na remuhoyaga hoyai muno thino ndikage bara ni muronire bara ya Russia na Ukraine bara ratumire gukua ndu ingi muno nderoreire na niguiguaga kiharia twara Bishop Mwangi ndaririkana ndonire ciana ciumagaria atumia manyitete atumia ao amini athuri na ciana na amanyina makuite mabagi na mamaterithi nigetha maorira bururi ungi marigaini hau ngawitagwo Georgia makinya muhaka-ini wa kuma Ukraine watho korwo warutwo ni president wao mundurume wothe kiriti miaka 16 ndakare kuhituke muhaka ta imagine muthuri anyitaga oguo kana keria mwana muhaka kana ana bagi na ciana makahembaneria makarira agacoka sons matini majenzi magethanagira na manyina makahocoka tondu president wa Ukraine augire Ukraine will fight for itself
tutikota roteithio wanaja no mundu mothe mu Ukraine ne macoka manyitanane nani akirwo ni America agirwo agateithio akahithwo akiuga America ko ne mukugira ni the president wa Ukraine negetha muhonokia uruini kuwai andu othe Ukraine no akorwo ti othe ona ni ndiguthi kundu akiruta ngocothe makio ya meshinga mwanake munini tu na akigira bara akiuga andu othe macokio ndeyoneirio guo na maitho njikarite hakwa thingira ndorete oguo ngiona ta hataitare gure ndirauga ngitamburukio guko kwa kuri na hinya hari kinyamo iga kuhinya TV ngicokia thutha ndore ati uguo niguo kwerwo ngimaka ngiona ma ciana cia kuma 16 na maithe mahagaga manyina na twana tunini makera Ngai agekenda nitukonana ringi na macoka Ukraine no mushinga mundu anayagwo matiri makoro jeshi-ini uyu akane mushinga tupigana na Russia Ngai nake takamaheto hotani no aingi matiguite matikona na andu ao matikamona ringi arowe mathiaga uguo gikuo kia mundu megitire kwa heri gitire kwigaya tha ici no kurutwo watho andu othe makoma inukite tha emwe atumia ni mekumiki we ni ndu wa mathire na tuthina turia we natuo no urirathwo tuku no uriragwo tuku covid irakuire arume mukingo wa thara arume oru otharageria arume Ngai witu no muhonokia arume ara muranjigua mothe ona maratuigwa online Kenya ndikanagia mbara ngituma tukarathana kana tukarathwo gutikanagia undu ucio na murimo uyu rero wa ngoma witagwo Ebola ndogoke kutuhuteria thuri aitu kuhutia thuri ndoge kuhutia ciana ndoge kuhutia na kaito na iretu ndoge kutuhingitharia kanitha akora murana vie kai uguo kono maiguaga Ngai ne moye covid atuhingithiria makanitha ekehinga cukuru ekehinga mekawa ekehinga mihaka ya county to county togeikara mesie gotire mathiko gotare uhiki Ebola no muraigua kurohoro wayo tigana ino horo wa president Ruto na kuria raka tobe tutigana na mwako wiko ni tobe turia Ebola ne ndo eroraga muto na mathaa gutuma Ruto tikageithania ringi turorete kuru tuhike manioro hendenge andu aitu igai mokoguo mundu ara Ngai tuhonokie era Ngai tuhonokie Ngai wa thuri tonokeria ciana tonokeria atumia tonokeria ciari tonyokeria ari aito ariu aito ni undu wa tha ciaku kwendaine kwa Ngai na morio ona Roho Mutheru Ngai arotohonokia kiu kirariria rume Ukraine kiu kirariria rume Irani Reitho ere kimena ise mundu gwetagwo Netanyahu rero manjire guikia bomu Irani andu ara makwite ni ndonire muthenya mwe nderoreire TV-ini nyomba ikihurwo ni nyamu icio ciaumite America na US na Israel cikihura nyomba haria moragire mundu wetagwo Khamenei Ngai ukarora manyumba ria yuma na ndore merungu rimwe ngauga Ngai nyamu tewe gikio gukuturiri tungika atia ngaririkana ma thirikari ciothe ciothe cirutaga wira ucio ciambaga kugatumia meherio na ciana mandora makua tu ukorwo wi mundurume kahurwo bomu yada kahurwo bomu nyumba-ini ma ati nginya mitwe ndironekana arwi mekagwo guo niki na thirikari yathe kuma popu nginya UN magiraga atumia kuiga atumia hando inyui magucirwo wi mundurume ni thina na nikio nguga tukwendaine kwa Ngai Ngai witoro muigua kiratha Ngai aromuhereria mathina mutikoragwo ni mirimu na mbara na mutikananyitwo ni cancer na stress utoro wi moko-ini manyu wene wenyu kona thoguo wene weitha na ciana Ngai aromumenyerera ni agetiriha ndatiri hana kumu encourage mbara ciothe cirehagirwo arume cianjitie tene na nĩ tũrĩarĩria hĩndĩ ĩngĩ tuone maũndũ mau mothe tũrona gĩtũmi gĩa kũũra nĩgetha ndĩmũrie nĩkĩ twanjia harĩa mbere mũndũrũme akoragio nĩ mĩthĩna nĩkĩ ngugĩte nĩngamwarĩria kaũndũ ngũcira secretary wa Bishop ndarĩ ha wakwa ndarĩ ha mũndũ mũnene akandirikania ahunjia nĩngamwĩra why arũme makoragwo na thĩna ndiĩ no hahathire ithabu-inĩ nĩ tũrĩ cira nĩkĩ gĩatũmire marigithathi mothe makoragwo maihĩ tondũ tũngĩiga andũ 1,000 marigithathi marera-ini mũndũ wĩkĩrigithathi thĩinĩ wa 1,000 nĩ airĩtu 10 tu mangĩkorwo maciarirwo kana 100 atĩ nĩo first born mĩciĩ mĩingĩ first born nĩ brothers I mean nĩ men is that true nĩ mũretekania na niĩ ũguo nĩ mwĩ mĩciĩ mĩingĩ marigithathi nĩ arũme ta reke ndĩmũrie kamũndũ na ngũteng'era narua irigithathi rĩa Adamu rĩetagwo au Kaini ateo ni agairwo rigithathi necokeri mugabo mundu raigua Kaini ndagairwo rigithathi ithe ndaigatirwo ni Ngai na nowe warigithathi wathire uguo niki ni rigithathi rĩa mbere thĩ ĩno but no inheritance niki no kuru ikaire tha wi mundu mena nduri rigithathi no kunduri Ngai we no kunduri kindu guku thĩ maybe wokite thĩ irigithathi nĩ rĩtahaga unene wothe wa ithe
Biblia yugaga atiriri tariu maina uria wakwa aruvini ucio ngukwiraga ni mundu rumeri tungicokaniria. I think he's 24 now. Na niĩ ndĩ na mĩaka 24 ndarĩ mũndũ wĩ gũkũ na irobi wahorithanĩtie marori na marigo na ng'a kaide mwĩre ta ũrie mwana tocio thutha nĩ ithe ehorithania ũguo etagwo kaneraga mũriũ atĩrĩrĩ we nĩwe irigithathi rĩakwa nĩwe hinya wa ũndũrũme wakwa nĩwe kĩambĩrĩria kĩa ũnini wakwa mũndũ ũcio agĩrĩire kũgaya ithe na tuĩke mũnene gwa ithe nĩkĩ kĩngĩtũma wĩ mũndũrũme nĩwe irigithathi kwa Ngai Adamu nĩwe irigithathi na nĩ mũndũrũme boy, the boy child. Ne irigithathi rĩa Ngai. Ona Jesu ti mutumia. Nĩ mũriũ wa Ngai. Ngai nĩ marigithathi make nĩ arũme. No nĩ harĩ na mũtugo wa marigithathi kwagaga ithenya. Nĩkĩo mũrũ wa Adamu ndoire arigithathi. Kaini nĩ aingatirwo. Nake mũndũ arorete ku. Onake kwaga. No mwariria haha. You are a man. You are a firstborn. Number 2. Ibrahimu nĩ ithe witũ wa kĩrĩkanĩro. The father of covenant. Etiguo. Irigithathi rĩake rĩtagwo atĩa? Ishmael, Isaka. Ishmael. Hinya wake kuma ndaga ciara. Aciari na mũirĩtu wa wĩra. Mũirĩtu etagwo atĩa? Aha, agĩcoka agĩciara ũ? Isaka. No mũkũrũ. Nĩ agaire. Irigithathi. Nĩ aingatirwo. Nĩguo. Kũrathiĩ atĩa gũkũ? Tokorwo twĩna ũngĩ haha. Twĩna Isaka ũngĩ haha mũtunye. Toko tuna Ishmaeli we haha na warigithathi nĩ ahingatirwo. No kore no opportunity wena degree na githomo na ũgĩ we rũraya wena ko but opportunities taken away. Your opportunities are taken. Your opportunities blood cannot be seen. It cannot be seen. It cannot be felt. It cannot be heard. It cannot be found. It cannot be traced. Why? Can the priesthood athuria amwe haha rugura wĩtĩkia wakwa nithanĩra wĩtĩkia wa bishop witũ na tungatĩri itwothe haha tũretĩkia kanitha ũyũ ndũkaruci marigithathi athuri arĩa me haha matikora ta mĩkoro matikora ta monũro narĩ college nĩ ũndaheire marigo marĩa ũkũhete twabici tondũ ingiuma na irigo haha no ingĩarĩrĩria mbere ya andũ aya na mĩtũkĩ mĩnene mũno na nĩ ingĩarĩrĩria mũno ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ itana rĩrigo rĩu nĩ ũru mũno kũrigithathwo itana rĩrigo rĩu urigithathe tu tena marigithathi maku matikagaya tarĩu niĩ ndorete mwana wakwa hinya wakwa wa thĩ ĩno nĩ atuĩka wa bangi arorete kuohwo kana nĩ oragana athiĩ njera ohwo ũkĩrũgama hawe itha wa mwana kana nyina atĩ atuĩrwo kuohwo tene na tene ũrũrĩte ũngĩũria atĩa kaĩ gũthiĩ ũrĩrĩ gwakwa ngaciare rĩ kaĩ kwarĩ kũrume mũtumia uge kaĩ kũrũmwo gwakwa rĩ kaĩ kwarĩ kũrume ngĩciara gĩko gĩa gũteo na andũ arĩa mahonokete nĩ marigithathi kwa Ngai na korwo hana Adamu nĩwe wa mbere kũmbwo thĩ na ko matu-inĩ nĩkuo Jesu aumĩte nĩ arũme but from the firstborns and for the firstborns and for the boy child ndakwahora Ibrahimu aita Isaka aciarire ũ ndamũria na mũrĩa kanitha kwanja matungatĩri angĩno makire nĩ acirika inyuĩ moga kũnjokeria na mũkũruta wĩra Sunday wengĩ mũgoka na maĩ na mũhu wa gũita kĩrathi na banga wa gũtũgũta mwarimũ etagia indo ta icio na mũhu wa gũita kĩoro haya tũkei ndamũria Isaka aciarire ũ Esau na ũ no arĩ mũkũrũ akarũmĩrwo nũ no aheirwo thamaki nĩkĩ firstborn yaha why mami nifunga hii pastor tajira hiyo toka ukifunga kadhaa eno tusokere tama kitama gana leo that one this way yeah that way just press good the other way thank you netonyita tabirira Adamu neguo we mwene niwe irigithathi rĩa Adamu ndanagaya we mwene ingatwo mũgũnda ndarĩ mũgũnda Adamu kĩrĩa ciara irigithathi rĩ nĩ roraga kaini ĩraingatwo nĩ marũmĩrĩra famĩlĩ ĩna marigithathi ĩno Ngai hoka Ibrahimu aciara Ismaeli ĩraingatwo nĩ Sara nĩ agaya mũriũ oka itagwo Ithaka aciara Jakubu na Esau Esau nĩ agaya no waneo Jakubu athiĩ aciara mũhiki mwana wake wa mbere etagwo Rubeni aciara na Rubeni mũthenya ũmwe rĩ erorera kahiki ga ithe arĩ na kapele pempe
ithe ndari mundu ati muhuthu Jakubu hihi muri uria mukuru arorire tondu ithe ari muteithia na mbele pembe akirora guo akiona ati maflu mara murata maflu mbanya heria mbanya ikira maflu tu ikira mbanya ni tuguthukia tutikira maflu akirora guo akiona ai gaka ni kababa akithia getherera muiritu agithamba toria ngukwiraga wa muhunjia wakorire muhunjia nake Reuben arara indo cia ithe akoria baba haha mundu umwe kayo cio muthuri akenaga kana tagaka agieterera kaingira gwithamba gakihura ri uyu muriu agikanyita hihi ne kamwera Reuben ndi mutumia thoguo tondu ona korokati ahikitio kuhikio ri ni muhiki wa ithe Biblia ni matamburitwo muno cio metagwo concubines kana athiari na mataragwo otatumia ne tuli ali cio ringi atumia cio classify gwatia hindi wengi uguo mundu cio no muka wa ithe tondu nake Ibrahim maundu mara maheanirwo ne Musa ugite atiriri ati mundu mutumia ora wothe ugakomwo newe ne baba wanyu kana muhiki wothe ugakomwo ne baba wanyu ahana nyukwa ndukana mugurie nguo ucio ni nyukwa koguo uyu ni nyina Reuben akioya nyina agikoma nake ithe akimenya uria gwathie. Can I tell you riria amenyire uria gwathie what he did simple ikarathe tu wa itherero warwinu sawa karo how to can you hear me ate anyita muire tu ucio ithe amurorire ndaririe agieterera muthenya wa kwigaya aicite orire ega yaku akimera ukai ciana ciakwa ndamwirora kwa ikara thutha-ini ndamwirora kwa ikara thutha-ini kirora muri Reuben kimuria newe Reuben kihinga hinguri muthana muroro kimura newe akiuga ni Reuben uria wakomire urire wakwa kwaja kuga Reuben ugikomwa urire wakwa agicoka kimura weri niwe hinya wa icoka ciakwa hinya wa unini wakwa irigithathiria nyama ciakwa hinya wothe wa family na gwatongorio na gwitigirwo wi moko-ini maku no tondu no wahaicire urire wakwa ugutorohana mai meiruto-ini ndukenyitirira ugutura wi mwagagu ugithii no gicoka wi nduri kindu kagea Reuben you are nothing na niwe irigithathi ndagaire ndimutwarite ati riu ndithe ndimutindikira riu andu aitu yanga ndimutwarire muno riu ithe ndiamukinyia ho riu hena horo negugite ni nguria turigo na mutumia uria andehera twiri Kenyambe ndia gaka ndenda kumufundithio kaundu ni murona yo rumo na maisha-ini maku kungithio kambagia wira ni we oyo kauhumbira kauhoera kambiriria kanitha kauhumbira kauhoera kambiriria relationship kauhuthira nginya mbia yaku kurihira mundu rent kumuthambithia kumwikona ukambiriria investment ugatwara mundu ruraya ukamuthomithiria ciana ugethomithiria warikio guo ri kigekirwo kanua huyu mdem huyu chali anakuanga mjinga ama ndo mele hakili anandete kitu ndio na riu ni goka finally oyo boro oyo ayekinya miaka 50 oyo Dafasi oyo Kamau oyo Wainaina oyo Wairimu oyo Ng'ania ukwira ndo ndaiurite haha wathire ha nini ndetagwo Mereri Nikoni ndaiurite o nini ndari muhunjia munene wa Naikuru ndaiurite o ndire bururi tani ndathie ndaiurite ha no finally hari urathi gukurira uhana u ndokerugamia roria imoko manyu haha horota haha ugadigatuika u ndika abuswo ndikorira thi ndikonhwo gutiri kindu ikaruto thiini wakwa itari ho nyanango energy yakwa nenie kaguna na ari othe ndina destiny yao ekioru arogia kiroho arogia mithaiga andu akanua koru matikani na nie ate mande manine Ngai hinga murango uyu matikana nginyire matikana hutie matikana nyonuhe beino ale toria Ngai ithe Ngai morio na Ngai roho mutheru
marigithathi mothe ninde muhe horo wa muno kanitha wa marigithathi Roiro ne pihari roru kanitha wa wetagwata mwehoko Judy na nani wa Githurai Banana Kamuteini mtu wa branch nyingine Joska Wangige headquarter Tikimbo Banana Odhaya headquarter Nakuru Gashura Mashini Tarorai Ogatarongai ne wana ogwa nyitete haha Ngai aro mutu ogwo Ngai ucio ciarithagia mahatharai aro muhe ministry-ini yanyu athuri icoka cianyu athuri wera uria muraruta athuri ni wega muno. I'm happy for that. Icoka cianyu na athuri aitu maguta maya maramucokeria mawira maria murutaga aria mwana anango mukondurwo muroneka mwi maita meri aria mwana anango mukanuhwo. Bishop Mwangi okaha baba one wira wako. Hii ni kazi yako. Yetatunya na maundu mao magutunyo wega wao na kuthurithirwo uru marathire na irugo riu maciarithanie riu Ngai ne kuheira maguta macio kamaruta wira tondu tumendete maguta macio uragweta na moko maku marothatuka angikorwo wi murume angikorwo kwanyu gwi kirumi giati mutingitonga mutingitherema maguta macio marogwitikira biashara-ini maguta macio marogwitikira bururi-ini wa Kenya maguta macio marogwitikira biashara-ini cia iria-ini maguta macio marotuma utonge maguta macio marotuma utike maguta macio marokuruta thina-ini we kwanyu mutakaga Ngai arotuma uthio gake we kwanyu mutaguraga kindu mutingigira Ngai arotuma uthio kagure kindu wigire tiri wiyakire wigire utonga wigire gutherema moko macio Ngai arotuma mathie megwatire thio kegwatire thio gathereme thio kagacire thio kahingũrĩrwo mirango thie maundu maku magire thie wone wega na maguta macio urothatuka urociara mahatha kiria giothe weka Ngai agatuma giciarane kiria giothe weka Ngai agatuma kiambarare kiria giothe ogeka Ngai agatuma utongo gukore biashara-ini cianyu mawira-ini manyu kuria guothe muthiaga Ngai atume muone wega Ngai uria uroraga mundurume aromurorera mihuko yanyu aromurorera akaunti cianyu arotuma muthomithie ciana arotuma ihiko cianyu iture arotuma muthereme arotuma mwehererwo ni giconoko mutikana thine thiei mukagie thiei mugathereme thiei mugatonge thiei mukagacire thiei mukaiga mawira thiei mukagacire giai na indo cianyu giai na indo iria mungionania muge Ngai ni amurathimite thiini wa ritwa ria Jesu. Oya guoko gwaku na iguru moko maku meri Mwathani twakuhoya twi kigongona-ini giki we uhingũraga iguru karathima andu aku itikira guturathima turathimire mawira maitu tutikanaumagane tugacoka moko matheri. Deuteronomy 28:7 tukiumagara twetikira turi arathime na tugicoka turicokaga twina kindu. Rathima athuri aya marathimire thiini wa mawira mao marathimire thiini wa biashara ciao marathimire magie na indo marathimire nigetha mahote guthomithia ciana marathimire nigetha methirwo ni giconoko kungikorwo kwi mundurume ona umwe umitwo ni kirumi gia thina gikamuma thutha kuma kihumo gia guciara kihumo gia guciarwo kihumo gia kurera gikorwo kwao gwi thina andu aya mehererie thina uria wingataga marigithathi thina uria utumaga marigithathi mahetukwo ni irathimo ciao andu aya maninire thina ucio Ngai wakwa marathime reke mathie makagie reke mathie makone reke mathie magatuike reke mathie makegwatire reke mathie makone hinya wa Ngai utwirire mundurume ni kigongona
na kigongona giothe ni kurongorerio kirongoragirio. Aya ni metikirite guikara kigongona-ini marongoreirie maundu mao nigetha magire na mone irathimo. Ngai wakwa marathime, Ngai wakwa tuma magacire, tuma magacire Mwathani, tuma mathie mone, tuma mathie magie, tuma mawira mao mathereme na magacire. Twamarathimira kuona na kiria giothe magakorwo mahandite Mwathani kirociara thiini wa ritwa ria Jesu. The mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus. Kiambĩrĩria 15 mũraini wa mbere yugaga atĩrĩrĩ, thutha wa maũndũ macio Abraham nĩagĩire na kĩoneki, akĩigua Mwathani akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Abraham ndũkae gwĩtigĩra, nĩngũkũgitĩra kuma ũgwati-inĩ na ngũhe kĩheo kĩnene mũno. Ndahoya Ngai ũrĩa ũgitagĩra athuri, ũrĩa ũgitagĩra arũme, aromũgitĩra kuma kũrĩ mogwati, arotũma mũthiĩ muone kĩheo gĩake, mũthiĩ mũthereme, mũthiĩ mũgacĩre na moko macio, tondũ wambararĩirie Ngai. Ngai ũrĩa ũrathimaga arokũrathima. Maandĩko mathiaga makauga atĩrĩrĩ, mũraini wa 5 ĩkauga agĩcoka akĩmumia nja akĩmwĩra, ta tira maitho ũgerie gũtara njata, ũkagĩa na njiara nyingĩ o ta ũguo. Abrahamu agĩĩtĩkia, nĩ ũndũ wa ũguo Mwathani agĩkenio nĩwe na akĩmũtua mũthingu. Mwathani akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ niĩ Mwathani ũrĩa wakũrutire Uru bũrũri-inĩ wa Babuloni, ngũhe bũrũri ũyũ ũtuĩke waku. No Abrahamu akĩũria atĩrĩrĩ, Mwathani Ngai, ingĩmenya atĩa atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũgatuĩka wakwa? Nake akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, ũndehere mori, harika na ndũrũme, ona nyamũ ĩkorwo ĩa mĩaka 3, na ũndehere ndutura na ndirahũgĩ, ũndutĩre ihana igongona. Oya guoko na igũrũ. Indo iria ciothe wanatungata nacio kwa Ngai, indo iria ciothe wanaheana nacio kwa Ngai, irotuĩka kĩgongona gĩa gũkwarĩrĩria nigetha thĩna ũkweherere. Angĩkorwo kũrĩa ũciarĩtwo na kũrĩa umĩte kwĩ maũndũ marĩa manyitaga na mohaga, marĩa magiragia andũ mathereme na magacĩre, angĩkorwo kwanyu gũtirĩ mũndũ wanona, angĩkorwo kwanyu gũtirĩ mũndũ wanagĩa, ndakwera guoko kwa mũthĩnjĩri, thiĩ ũkone wega, thiĩ ũkone kĩrathimo. Na tondũ wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa kĩambararĩtio gĩa kũrathima, twamũrathima mũthenya wa ũmũthĩ. Igongona rĩa ũmũthĩ rĩrotuĩka igongona rĩa gũtũma thĩna wothe ũthire na tuone wega. Ũrĩa ũtarĩ wĩra one, ũrĩa nake wĩna wĩra athiĩ agathereme na akagacĩre. Na tondũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũmũthĩ nĩ twaigua maũndũ maingĩ, twarĩanĩra na twanyuanĩra, kĩrathimo kĩa wega wa Ngai kĩrogĩa moko-inĩ maku. Oya moko na igũrũ tũkũrathime, oya guoko na igũrũ nigetha Ngai akũrathime. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 6 mũraini wa 22 yugaga atĩrĩrĩ, Mwathani akĩra Musa ere Haroni na ariũ ake makahũthagĩra ciugo ici hĩndĩ ĩrĩa mekũrathima andũ a Isiraeli. Mwathani arokũrathima na akũmenyerere. Mwathani arokũiguĩra tha ona agũtuge. Mwathani arogũcũthĩrĩria na wendo na akũhe thayũ. Ngai ũrĩa ũtũmaga mũndũ atonge na thereme arotuĩka igai rĩaku ũmũthĩ. Thiĩ we wĩna Ngai, thiĩ wone wega, thiĩ wone kĩrathimo, thiĩ Ngai akwambararie na ndũkanathĩne. Naguo thĩna wothe ũngĩkakuona ũgakweherera bara. Thiĩ ũgatonge, tũcemanie nawe mũtongu, ũtheremete, ũkagacĩra, nake Ngai agakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngwenda ũhũgũkĩre mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmũnyite ũmũgeithie, mwĩre wega na ũtugi, irotuĩka igai rĩaku ũmũthĩ. Ũthiĩ ũhotanĩrwo nĩ Ngai, ũthiĩ ũrathimwo nĩ Ngai, no thiĩ ũgakenere matukũ maku ma ũhoro ũrĩa Ngai agũkũrathima naguo. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrogĩa nawe. Mwĩre we wĩ mũrathime makĩria ma kĩrumi, mwĩre we mũrathime makĩria ma kĩrumi, mwĩ mũrathime makĩria ma rogi arĩa marogaga makĩnyitaga. Thiĩ ũgathereme, no thiĩ ũkagacĩre. Ũnyitĩte mũndũ ũcio hau, tambo mũrie kana waigua semina ta yuma njega ũmũthĩ, no reke agũcokerie, ũcoke ũmũrie no wende tũkorwo na igongona ta rĩrĩ mũthenya ũngĩ. Aroiga atĩa? Ngai ũrĩa ũhotithagia maũndũ gwĩkĩka rĩ, arotũhotithia gwĩka ũguo. Na nĩ tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũgũthiĩ makanitha-inĩ, mũthiĩ naguo. Gũkũ nĩ kwa baba na mũndũ arathimagĩrwo gwa ithe.
makinya manyu marokuwa tonga, makinya manyu marokuwa thayu, makinya manyu marokuwa gikeno, na makinya manyu marokuwa hotani. Mwathie makanitha maria mutungataga ri, kiria wonaga ukeririria kwa baba niwe uroinuka nakio. Kiria wanerireria kwi muthenya ndirarugamire ndirauga aria manyendete, kiria manerireria kiri hari nie Ngai amanengere. Kiria wanerireria kigongona-ini giki utungata-ini wa baba, na Ngai uria Ngai baba atungataga arotwika kirathimo hari we. Muthie muone wega na muone kirathimo. Na riu naguo wega amen. Surely reke ngwaria karwimbo ka muico karia ukoinuka ugite ngwenda unjite mundu guoko murore wega maitho ndukamurekie umuinire karwimbo gako mwire we ndi uvatairio ni nie nie ndi vatairio ni we hoyagira mahinda mothe na niĩ nĩ ndĩkũhoyagĩra rĩu ndĩrenda tũine twĩ hamwe we nĩ ũvatairio nĩ niĩ ndĩvatairio nĩ we hoyagĩra mahinda mothe na niĩ nĩ ndĩkũhoyagĩra mwĩre rĩngĩ we nĩ ũvatairio nĩ niĩ nĩ ũvatairio nĩ niĩ ndĩvatairio nĩ we hoyagĩra mahinda mothe. Cenjia mũndũ ũcio etha ũngĩ nake mũrore we nĩ ũvatairio nĩ niĩ ndĩvatairio nĩ we hoyagĩra mahinda mothe. Geithia wa gatatũ murore wega na ndukamurekie munyite moko we nĩ ũvatairio nĩ niĩ ndĩvatairio nĩ we hoyagĩra mahinda mothe ndĩkũhoyagĩra. Happy priesthood, happy priesthood, happy church, droiga wega. Happy priesthood, happy church, happy church, happy priesthood, happy priesthood, happy church, happy church, happy priesthood. Can you celebrate that to God? Yeah. Thank you. Now with the honor and due respect, kwa heshima kubwa tukiwa tumesimama hivyo, nataka kupatia nafasi hii Papa Askofu na ili akaweze kutoka kwa madhabahu. Tutaenda hivyo ndungima mbele ya munene waku ukira kirage nake murango-ini for the honor and the respect. Koguo kwenda tu nigetha tume oguo baba tukumiroro haha mwana twaima oguo nigetha horo cio korwo mwega. Ngai aromurathima na mweke wega. Pastor Charles, thank you. When you fatairio nĩ fatairio nĩ we hoyagĩra mahinda mothe na niĩ ndĩkũhoyagĩra. Mwĩre rĩngĩ we nĩ ũvatairio nĩ niĩ nĩ ũvatairio nĩ we hoyagĩra mahinda mothe na niĩ ndĩkũhoyagĩra.